Aria nia Uria ni mwana wa nyina na maitu mucio we na kone mwana wa ithe na maitu na ndirahe no horo wega haya kehe ne wega Kairu ri nigetha monane na Eunice ri mutumia ore ni tata wao ri niwe werire Eunice hena mwanake wa mwaru wa maitu utari mundu riu ri Eunice ri muthenya ria okire kuona Kairu ri noguo ahikire no la wekite connection iri yari ni tata boto geithie tukohera kaundu hera mundu ngiringi ngiconnect haha maundu uka tata uka ngimwira nawe agikana kunogia ithe tinio tokire nake na ni wagiria nyinuke nake ukamugira ukana muhutie oguo huthirire tigiti wakwa ukandandumanira njuke ndimugire no kimurithie thina ati to niwe wagukorire asa nie ngwenda muikare wega mwake mucii wanyu onake ngimwita niwe wanyumagaririe akengiria muhiku riu hindi iyo anyumagaria riu ni ahika ngimwira atiri na tondu ni wagitigwo kuu kwa mwari wa maitu kwina muthuri na kuri na mutumia we riu ni handu haku witue ta mundu no thondeke mucii waku no ungikona thina ndukanetikire kuhitha agakwira ukananjira oguo tukire noguo ngamenya uria tukuinuka ndukamakia ati tondu mwana wa mwari wa maitu asa andu matiumbitwo mathinanagie mombitwo maikaranagie wega nie gukiuma riria ndamutigire miaka 10 nie gutire guku ndoka haro kana ngeigua mundu anjirite undu tondu nie uyu ni ndagitigire ndakimwira ugikana remerwo mbere yakwa ya ikinya ringi ukanoka unje no ndugetikire kunjika thoni ukanakana njika thoni ni ndiri tataguo na ningona ni magikinyire nginya icio ona korwo gutingiagithire uria ndeciragia tondu ndikire ndaigua haro no ndire ndaigua ni ambatite kuria rugongo gwitu ati ni undu uria arahuritwo ni uyu ngagikenera hau na ngauga ucio ningi mwena ucio nowe Ngai thank you mutungatiri kiko giki kina makiria miaka 18 ya Kairu na manditire ithaa riri rimwe riu ri Kairu we tondu weri ni uri wacokeria tata wanyu ngatho ni gugwethera mutumia tambo mucokerie ngatho ni ngatho njokagia ningi mucokerie wega tondu akiri haha atenda gucokeria ngatho ani ni tacia mukira kuringana na uguo watuhithanirie na watuhithanirie ta bujo akere uyu riu ni ngauga ni gikeno kinene muikiura ni aria kugia gutiri kugiana ku ni agwethire kindu kiega mundu mwega Eunice tanyita ucokerie tata tondu ndiragwethire muthuri ukimucokerie ngatho tata ni ndagucokeria ngatho ni undu wanyonire muthuri no kinjira uria waturire na ngiathika na ngituika wa kurumira makinya macio na miario yaku Ngai arokurathima amen ngamucokeria ngatho muri eri tondu mutiri mwanjonora amen ndukande rĩu onoke hoyaga rĩ tondu inyua kũu nĩ mũhoyaga kwene nĩũramenya gũkũ nĩ kwene gũkũ nĩ gwa Final Properties Limited thĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo no nginya ũthiĩ gwa Final wathiĩ gwa Final ndiũmerere kĩaya gĩa 50 by 100 wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda tondu na taito twĩna cio tambo cinyite ici nĩcio taito cia mũgũnda ũyũ nĩ ndakĩhera ndanyitithia mũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta ũyũ wenda mũgũnda ta ũyũ rĩ ũthiaga gwa Final tarĩ gũkũ twĩna cia 50 by 100 gũkũ nĩ kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro ũmenye kwĩna maĩ kwĩna barabara kwĩna thitima ona kwĩna maĩ ma kũrĩma arakahora kau nĩ tũtiathomire mũno atĩ kwĩna maĩ ona ma kũrĩma kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami na no wake gũkũ no thomithagĩrie ciana ciaku burĩ nĩ ibati aya
Genesis phase 1 irathirire. Genesis phase 1 irathirire. Akiona kurehera title ici cia phase 1, cia phase 2 akire guka ciukite mundu agura mugunda guku. Kai ndirarita nginende haga. Tandora office-ini, tandora office-ini. Yego tandora office no ri tandora gutwara ri. Aikoro hau ni urenda kia gikia Genesis phase 2. Hora thimo 0768889923. Twina wabici njona ni wirega guka kuo. Kuria mwena wake no Menta hau Plaza. Oke gorofa ya mbere, oke F3. Woka kuu uguo tukwenderie. Ona ngiona kaita aikara. No ariuka. Kai no ariuka. No akimenyagira kuhagira migunda ene. Ekera baba munjiari. Ndakugeithia murori wakwa wachoka kunyitia ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwako wakwa tinuthiĩ na mbere kũkĩgacĩra thiini wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a. Iki ni gicigo kia mbunge gĩa Kĩharũ gũkũ gwĩtagwo Kĩharũ constituency na nĩkuo tũkĩte mũthenya ũmũthĩ. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩte nĩ tondũ wa gĩkeno kĩnene mũno kĩrĩa Mwathani atũteithĩrĩirie tũgoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe Ngai akenetie, mũndũ ũmwe Ngai arathimĩte na njĩra nene. Nakĩo ngwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ na kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũkĩrĩ hamwe namo. Ũmũthĩ tũ thĩinĩ wa service -inĩ ya kanitha na tũrĩ ithuothe mũtungati nĩ rwĩmbo rwega rwa kwambĩrĩria. Ngai haha rĩa kwenda. Ngai haha na nĩ kwenda gũtũra thima ithuothe andũ a ithe nĩ tũhoe ũhoro wake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo o Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha hamwe na ithuĩ handũ haha hatheru andũ othe nĩ tũhoe atherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha nĩakwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyia harĩwe tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuoere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũtuagĩra arĩa matwĩhĩagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma mũthenya wa ũmũthĩ ũkinyanĩre. Ti itherũ ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa ũthondekete na nĩgetha ũtũme bamĩrĩ ĩno ĩkene na ĩcanjamũke ĩrĩ thĩinĩ waguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mweke na nĩgetha tũkũnyite ũgeni ithe witũ na Mwathani witũ akĩambĩrĩria gĩkĩ na nĩgetha bamĩrĩ ĩno ĩkĩambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mwerũ ithe witũ na Mwathani witũ. Matigetongorie, matigetware, matigetare. Tũkũnyite ũgeni nĩgetha we Mwathani ũmatongoragie, we Mwathani ũmatarage na ũmonagie njĩra na ũmateithagie. Tũgĩkĩambĩrĩria service ĩno nĩtwanyita gũkorwo ho gwaku ũgeni na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũngiuga na marĩa tũngĩka tũrĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ tuĩke marĩa mangĩtũma rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩgocwo
maria mangirehithiria family no kirathimo ona maria mangituruta ithuĩ hamwe na aria magutwirorera na gututhikiriria oritwa-ini ria Kristo mwathani na muhonokia witu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. No tuikare thi ndagika oro imwe. Wa mbere ni ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira guka thiini wa gikaro giki nigetha tukorwo twina a small service. Ni tondu wa mutungatiri na leader na Mr and Mrs Kairo na ithuothe twi haha gucio a Finland na ithuothe twi thiini wa gikaro giki ni ngwenda kumunyita ugeni ithuothe thiini wa muthenya umuthi muthenya mwathani atuhete na tugoka thiini wa gikaro giki nigetha tukorwo tukimucokeria ngatho ni tondu wa wega wake. Wa mbere ndeto cia mucio gwitwo Sofia kiria giatumire tuke guku uguo mundu gwitwo Eunice na muthuri wake Kairu ni ndiamonete no ni manjui mbere no kiria giatumire njuke guku muno ni Juliet na Juliet twi nake hana ni njui ni agutugeithia na akinjira hena mundu nyumba yake ni kugweragwa na ni kwenda gukorwo agiteithiririo na ngimwira anjikirie mbica na hindi anjikirie mbica ngiona ucio ni mundu urabatara gukorwo agiteithiririo na ithuĩ ta TV eta Ngugi wa Karanja MCTV Leader ithuĩ ni ministry ya turutaga ni guteithiriria haria tungĩota guteithia na rĩngĩ mundu rĩngĩ ũtarĩ na nyũmba na rĩngĩ ni tondu wa mathĩna ngũrani na rĩrĩa twagĩũkire gũkũ tukiona mundu gwĩtwo Eunice na muthuri wake Kairu ni abatie gukorwo agiteithio tutongoretio ni Sofia tondu nĩ twakorire gũkũ na tugikiambiriria thabari ya kwambia kumuhe nyumba na ni njũĩ rori itu ni mwe kuma hĩndĩ twambirie thabari ya uko tukiheana mĩciĩ ngũrani ũũ ni mũciĩ witũ wa 68 nyumba itu ya 68 kuma hĩndĩ twambirie charity ministry no ya guthi na mbere na gucenjia miturire kurehe gikeno kuri andu aria angi tondu uguo ithuĩ niguo twitikitie kurehe gikeno kuri andu aria angi na hĩndĩ twagĩũkire gũkũ tũkiona atĩ mundu gwĩtwo Kairu na Eunice nake nĩ maragibatara guteithĩrĩrio na njĩra nene muno nake Eunice nake tukimwenda muno tondu hĩndĩ ĩrĩa atuheaga rũgano rwake ni atuheaga rũgano rwake atĩ Eunice akoretwo agĩtũrũmĩrĩra oro nake mutungatiri na nĩ njũĩ ana gũtũma ũke kũrĩ niĩ na Eunice akaiga niĩ no nyende mũthenya ũmwe ngatũngana na Ngugi wa Karanja macere gwakwa na niĩ mandeithĩrĩrie na rĩ wega nĩ mũkũmenyaga ũteithio waku kũrĩa ũngĩoneka na ihenya o wetereire mwathani so na hĩndĩ ĩrĩa nĩ akoretwo akĩhoya ihinda na nĩ njũĩ nĩ agũgĩtwĩra haha ũguo na twakĩrĩkia ũguo nĩ twagĩũkire na tikoretwo ge thabari kahuthu akoretwo ge thabari ka membato na mikuruko nderaga Sofia na Juliet andu ti aheani mundu amenyaga agia na undu hindi ongi niguo arataku aria mauko makuhiriirie matingendo makuhiriria wiki iyo na no commander study tondu nigetha ukorwo ima thiini wa thina ucio na rimwe andu ingi muno makoragwo makirigwo atiriri mundu ta Kairu ri na mundu gwitwo na Eunice ri mangiremwo ni gwaka nyumba atia na ni randirodi kana ni ki uguo no ni ndaragiria ngoiga atiriri ngoiga rimwe ri thina ni utumaga maundu ona ya wone ta matangi happen so ni tugiukite thiini wa gikaro giki na kwina andu ringi mangiuria riu ri Sofia ni ndaikara ngigwetaga no ni Eunice ri mangirega kwendia mugunda niki ningi mugunda matingeendia tondu akito matikendia ngwiciona na waigite matikendia no nete no mendie so no wega rĩmwe gũgĩtiga kamũgambo kamwe gegũkĩoha indo hanini so gũkũ nĩ tondũ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ngwenda gwĩta Sofia nĩwe gũtũnyita ũgeni tondũ nĩwe wagĩtũrehire gũkũ ũguo tũnyite ũgeni ũgũkorwo haha ũtũnyite ũgeni nigetha ndĩrarigwo nigetha Kairu nao makorwo meharĩria tondũ nĩwe nĩ mũciĩ rĩ nĩmegwĩtwĩra ro kaũndũ oro kanini tu na nĩ tũgũkena mũno mũndũ akĩria nĩ ekagĩrwo gaka nigetha kahana na furana tugeithio coke tunyite ũgeni. Bwana asifiwe. Wama haha. Niĩ Sofia ucio mũraigua kĩgwetwo tego Sofia Nyambura Kariuki kana Masha to nĩ njuga kaingĩ ũrĩa andũ mamenyerete gũgwĩta no wega kwĩta nĩguo mũndũ akĩhĩtũkĩra hau ũguo horia kwa Masha ndigũkĩriga. And above that, I love the Lord as my personal savior. Na nĩ angenagia mũno nĩũndũ wa karũgendo karĩa tũtwaranaga nake. Na ũndũ ta ũyũ nĩ ũira wa one of the things ingiuga test atĩ nĩma gũtwarana nake kwĩ maũndũ mega. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ gwĩka nĩ ũndũ wa time, but I just want to welcome you. Ithuĩ tũhotithĩtio nĩ Ngai gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũtungatĩri. Nĩ tũrakena tũgĩkuona
mwena Lerida hau ona genia ngeito ko rugari kauti koiru kutikoru. You are giving us a family feeling tondu kwa mundu wiki ni kuritu muno. So karibuni sana bwana Ngugi, na we ciugo ciaku ni njuga ndiure ngiuga ndiciraga mwathani ndimwiraga kaingi, na your other friends era mutunyitiriire nao ngamwira kaingi andu acio marore na ndukanareke matiruke tondu tutire handu tungiathire. Ni ndikuheana rugano no ni nguga haria ithu tweciritie tungikinya oro tingiathire wanu weithia haria mukinyite. So asante sana, ithu tungioirio mabete ino eri guku na mabatio macio makoro tumenye na tukumacokania tugure misumari because we would not have been able to do all this. So thank you so much, karibuni sana rende itura ritu na mwigue muciĩ muno. Thank you. Ngurute gaka riu ndugathii nako gaka uguo. Thank you. Asante nigukuera. Thank you. Wa Masha na Masha ni biuyu Masha ndugitugeithie nyita gaka uguo. Urugambite ndugame haha no wega muriega na mwathani agocwo. Amen. Ndikwaria muno tondu maitu ni akiaria mbere na ndigukienda guthukia protocol. Wa Masha ni mai matha na family no ni neighbor citu guku Murang'a haha itura riri, na otoguo kwerwo ni makoretwo makigerera ihinda iritu muno, no Ngai ni aragiukire na aragira njira ona iria tutareciragiria. So to Ngugi Karanja MC, we are grateful. Reverend Martin here, Lerida, and the rest of the guests. We are excited. Nitukenete muno gukorwo haha na turehoka Ngai ni eguthi na mbere na kumwika maundu mega. Asante. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Twina Juliet nyitoro gakorwo uguo. Ino ni microphone ina hinya muingi muno. Juliet ni waikaraga kindumagira mbica cia guku kunjariria nginya tugiuka thiini wa gikaro giki na uthu na mutungatiri no anjirite. Murega. Jitagwo Juliet kana mama Zawadi, mama Kange. Uhoro uyu ndamenyithirio ni Sophia. I happen to be also a neighbor haria Jambo, na ngihutio ni uhoro ucio muno. Ngiririkana ni twiragwo ni maandiko ndagukorire ndina thina ukiaga kundeithia, na njiraga andu uria Dr. Stanley Kamau atwiraga kaingi, make friends before you need them. Ngicokeria Ngai ngatho tondu Karanja has been a friend for more than 20 years. Ni mundu njui tumenyanire guku town, koguo riria ndathire ngimukora ngimurequest na andu magitikira gutujoin. I want to kwira family no ya Kairu ni hindi Ngai akumuhingurira mirango, amuhe kiambiriria kieru, Ngai arotura amugitirite, na mugikona mundu ungienda uteithio na inyuĩ mugatuika uteithio kuri uyu no hoke handu haha magie thina moke kumuhoya uteithio, mutikanarege kumateithia tondu Ngai ni ageraga njira nyingi. Ngai wa moya murathime for the support aria twona hurira thimu ni undu wa uhoro uyu hinge. Ngai wa moya murathime na Ngugi, Ngai atore akugitirite na kuria waringaringa mirango. May the Lord open the doors for you. Amen. Thank you. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Ni wega kuga ni ati wira uyu wothe turutite turi ithuothe tondu ni ndirikanaga guku uguo ndakorire Sophia na Juliet ni mebangite uguo, na nimwe turakinya handu tukaga mbeca tukoranie tugwika atia na ningwenda gucokia ngatho cia manya muno mutungatiri Sophia and Juliet. Ndahurire Juliet riu ngimwe riu thaisi ni turabatara mabati na fundi ndangiinuka na tuti na mbeca no hindi yo nake Ngai ekorwo agiteithia cio wa Finland nake akiuga agitukwamura hau uguo kindu kimwe kigia andu mwako-ini muno ni mabati tondu menya atiri fundi ni okire nioire mahiga oya mahiga ri na aratha amwira rucio ndirabatara mabati na mabati urabatara mabati ta nyumba ino irite mabati maigana mabati ta kindu 70 mari maigana 70 something na ibati rimwe ni almost 1000 kwamba gwitio ngiri 70 litoro rimwe ri hau ni haturituhire muno na ningwenda gucokeria ngatho CEO wa Finland Mr. David Thuguto ni okire na Juliet na Sophia nake ni mebangite na tuigana ono kuguo it is correct responsibility turi ithuothe uti mundu ngigatha oigi ati success ino ni itu turi ithuothe na turacokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhoro ucio na ni tugukena muno ni tondu wa guo tuthiite na mbere na ni wega kugia neighbors maragwiciria turu menye ni atiriri Sophia ri na
Juliet neighbor wao nĩ marona ũrĩa hana ona matarĩ no hoti no mahote kwarĩria andũ na maca arĩa angĩ tũke tũnyitane na tũteithanie noguo nĩguo ũndũ wa bata mũno na tũkwenda gũcokia ngatho mbere ya twarĩirio nĩ tũgeithio nĩ CEO nĩ ngwenda gwĩta mũndũ ũgwĩtwo Kairũ ũkĩoro haha Kairũ Kairũ koro hau mũthĩ Kairũ ena thuti Kairũ we mwecibu arekende gwĩkĩra ka microphone gaka ũguo ero thuti mũtungatĩri ero nĩ thuti very serious ĩni Kairũ tũgeithie harĩa ũguo geithia andũ arĩa maratwĩrorera ũcoke ũtwĩkĩre introduction ya andũ anyu a family hama ndo makwa nĩ Bernard Kairũ Kabogo wa Kairũ na gũkũ nĩ mũciĩ niĩ nũkena ngenete mũno ndona ũrĩa mũkĩte na ndona ngona Ngai tondũ ndiecirĩtie no gũkorwo kũhana ũguo ũguo niĩ nĩ ngatho ndĩracokia itekũra kuongerera mũno rĩu rĩ ndendo tũmenyithanie na ageni aku rĩu ithi ndakũmenyithania nakwa arĩa nĩa ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na maitũ ũcio wĩ na kĩo nĩ mwarĩ wa ithe na maitũ na ndĩraheana ũhoro wega haya kĩheane wega Kairũ rĩ nĩgetha monane na Eunice rĩ mũtumia ũrĩa nĩ tata wao rĩ niwe werire Eunice hena mwanake wa mwarĩ wa maitũ ũtarĩ mũndũ rĩu rĩ Eunice rĩ mũthenya ũrĩa okire kuona Kairũ rĩ noguo ahikire no ũrĩa wekĩte connection ĩrĩa rĩ nĩ tata mbo tũgeithie toko hena kaũndũ hena mũndũ ũngĩ ningĩ ũgĩconnect haha maũndũ ũkaha tata ũkaha tia gũthiĩ Kairũ ũragĩthiĩ kũrĩa ndawe nĩ wakĩnyitithanirio rĩu mũnyitithania wa ũhiki ũyũ nũ nĩ Kairũ nĩwe warĩ mũnyitithania wa ũhiki ũyũ tata nĩwe ũratũtunya wĩra tata ndũkĩgeithie andũ kanyite ũguo Mũrĩega inyuothe na Eunice ũkĩoro haha mũnyitithanio harĩ twajĩtagwo Joyce Nyambura wa mũthuri wĩtagwo Joseph Mbure nakorwo tũtirĩ nake nĩahurũkĩte okay na hamwe na macio nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ niwe wahonokirie mĩaka ĩrĩa itakũmwĩra nĩ igana na rĩrĩa ndambire hakuhĩ nake mwathani ndanjonorire nĩ tondũ no ũmũthĩ ndamũkaĩra no nyonaga akĩndeithia nĩkĩo nĩ wega ona thaa ici nĩ honokete ndigwĩte gũcoka na thutha kũrĩ mwathani ũcio wahonokirie rĩu nakuo gũkũ nĩ kwa mwarĩ wa maitũ wĩtagwo Gladys Wairimu na rĩu mwarĩ wa maitũ ciarĩ mũkũrũ kũrĩ niĩ na kũraihu na hĩndĩ ĩrĩa akoretwo arĩ gĩikaro gĩkĩ niĩ ndĩta mwana wake tondũ ndakĩrĩ kanini kũrĩ we nĩ ndokaga gũkũ maita maingĩ na ngakĩmakora marĩ oho na njĩra njega no gũkũ tikuakĩte kĩambĩrĩria ciana icia ciarĩire maragi ma rũgongo maragi wanu gũkũ nĩ gũkokire nĩ tondũ wa mũgũnda koguo kũrĩa maragi no ndokaga na gũkũ no ndagĩũkaga mwanake ũyũ nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ nĩatwĩrire mũtumia ũcio magĩikaranga nake makĩgĩa ciana ta ithatũ ũguo na andũ acio magĩcoka magĩthiĩ no mathiĩ niĩ no ndatũrĩte ngĩũkĩte o gũkũ ta gũcera kwa mwarĩ wa maitũ nĩ anyendete ona tiga no ũrĩa mũndũ akĩragwo atĩ nĩ oĩ nyina mũmũciarire ona akaingĩ amũheire kĩrathi kĩa maitũ nĩ ũrĩa akĩnyendete inyuĩ nĩ mũĩ mathĩna ma mũndũ akĩrera rĩu nĩ wona no mũhaka ũrĩkĩhiũkaga harĩa ũrakĩona kĩndũ no ti mbeca ndĩragĩra gũkũ ndĩragĩra tũbebe na tũboco ũguo rĩu rĩrĩa ndakũikoraga mwarĩ wa maitũ rĩ nake rĩ nĩ acokire akĩingĩrĩrwo wega nĩ kwaria ũira wa ma aria ma nĩ njega nĩ acokire akĩingĩrĩrwo nĩ kanyamũ gaka ga gwĩtwo gacohe niĩ nĩ kuona nyonaga gĩkĩnyuo no mũthuri wakwa nĩ anyuaga we ndũrĩ wanyua kũigana no ũmũthĩ ndiĩ mũndũ akundĩte ndiendaga hakuhĩ nani na ciana inyuaga na nĩ ndĩmeraga mũndũ athiĩ na kũu mũthiaga gũcera wakora nĩ gũkũ gwakwa ndũgoke ndũrĩ na gwaku wambate o gwaku tũkonana rũciũ na nĩ marũmagĩrĩra o ũguo rĩu nake mwana wa maitũ hĩndĩ ĩrĩa agĩtuĩkire nĩ anyitwo nĩ kanyamũ kau rĩ mũthuri wake nĩ aikarangire ũguo nake mwathani akĩmũiguĩra tha agĩcoka akĩhonoka ngakĩmwĩraga atĩrĩrĩ Ngai mwana wa maitũ ũtangĩkĩhonoka
toguo muthuri waku aretikirire mwathani akanjuria ki Nyambura witu ndirahonoka aregete kuhonoka ngirera niki riu ndirete ikaigana riu uri wakunjira ati nie ndimume haria thutha ngahoe Ngai wakwa no ndangituma thie kundu ni maria gwiciria nenogetio ni maundu ni amogereirie ruo ikoti ni ia ari mwandu ni maria nahitukiria riu nie ndageragia kumuthaitha muno ati akihonoke ni tondu inyuĩ athuri mwahonoka ona ingĩkorwo ndirarĩ mũhonoku nĩ batie nĩ kũhonoka tondu muthuri ti aingĩ metĩkagĩra no ngĩona muthuri rĩu nao nĩ ang'athĩtio ũyũ ona ũrĩa ũretĩkĩra gũthiĩ ũguo nyũmba ya Ngai geria nawe kũmũbuata nĩgetha ona nĩ ũndũ mwega arekire tondu ona rĩu githĩ to ciana iragĩtũma tũkĩrĩre ũrokĩra ũgakora mwana aringire tene na kũrĩa magĩthiaga gũcera ũkarigwo karĩ kuo gũkĩrarĩte yangĩkĩhonoka githĩ tũkuona rĩu ũrĩ ta mũtumia nĩ ũbatiĩ kũmũbuatĩrĩra rĩu mwana wa maitũ nĩndagĩthire tũthaithanĩte nake ũguo na nĩ agũthiĩ rĩngĩ nyũmba ya Ngai rĩngĩ akaga gũthiĩ no ũhoro wa kumbũra mwathani wake hau nĩ ang'athĩtie na rĩu akĩnjokagia oro kũu ngakĩmwĩra rĩu ũgũgĩikara ũrĩa ũkwenda rĩu nĩ twagĩthiĩ ũguo agĩthiaga nyũmba ya Ngai agĩthiaga nyũmba ya Ngai agĩcoka rĩu ningĩ agĩtororokia biũ akĩnyua ngakĩigua rĩu mwana wa maitũ ona akĩrĩ kũrĩa mũkũyũ rĩu ngagĩkanyita ũũ na maitho ngagĩa na ũira tondũ nĩ ngũka rĩngĩ gũcera ngamũkora aikarĩte handũ aikaraga haha thĩ ndangĩhota gũkĩra akũrokete tene no kau anyuire hau gũkĩra ndangĩũka akorwo nĩ tũindo tũrĩa ta rĩmwe ndathire ngĩtiga kĩondo haha ngĩriganĩrwo nĩ maburi ngĩcoka na thutha ngĩkora mũcere ũrĩa ngũmũreheire othe ũihũrĩtio nyũmba nĩ ngũkũ rĩu ngũgĩka atĩa rĩu tũragĩtwarĩte ũguo na mwana wa maitũ no na nginya ona thaa ici ona agĩkorwo no akundire gacokia gĩteretha tondũ ti kwenda gwake ndirĩ ndaigua kwaga kũririkana gĩikaro gĩkĩ na rĩu ona nĩ ndĩroga ũndũ mũnene ingĩhota kuuga tondu nderorera muciĩ ta ũyũ ngarigwo nguga rĩu ngũria atĩrĩrĩ ũyũ rĩ wamũrire atĩ nĩgetha oke ahike gũkũ ũyũ niĩ ndoka ndaria na ũyũ rĩ ngamũria Kairũ kaĩ kunĩka kwa mũikũ arĩ kuo mũico wa kũruga ngima nĩguo rĩu haha rĩ atĩ rĩu anyona tata ngĩcoka kona nona ngeithia twageithania arĩ mwega acoka kũnyumĩrĩra nĩ ũngĩ agĩkorwo mũhiki nĩ aregire gũcoka rĩ ndũkĩrehe ũngĩ mũndũ endaga kuonio nama ũgakĩrehe ũngĩ no ti gũtũra o hau ona ũrĩa rĩu arĩkĩona ona ndangĩkĩonera tondũ korwo kuma rĩrĩa ndagĩthire rĩ ndangĩkĩonete ũngĩ akĩnjĩra tata ũguo ũnjĩraga nĩ njiguaga na nyina Irimũ nĩ akĩagire gũgĩcoka ingĩgĩka atĩa airĩtu makĩrĩ aingĩ we nĩ ũramwĩra ũguo ĩni makĩrĩ kwa aingĩ rĩu akĩmũria tondũ we itua rĩaku ũngĩtua atĩa niĩ ingĩmuona rĩ no kũhikania ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa gũcoka na thutha akĩnjĩra tata rĩ rĩu ena wone mũtumia ndingĩkĩmuona nĩkĩ we nĩ agũtũma wĩra ĩni makĩrĩ kuo rĩu rĩ ũyũ nake rĩ tũhe ũhoro wĩra kũnduĩra kahũa hĩndĩ ĩyo kahũa karĩ bata mũno nĩko twathomithagia nako rĩu tuonana nake ngĩkĩmũria rĩu rĩ ũngĩona mũndũ rĩ ũrenda mũndũ rĩ no ũmwende akĩnjĩra ĩni rĩu ngĩmenya tondũ haha nĩ hekũgĩa mũrigo wa gũtũmanĩra ũyũ tigiti wa kwambata gwitũ nĩ iyego tigiti wa kwambata gwitũ wega rĩu niĩ ndute wĩra wakwa haha wona twaria na ũyũ etĩkia rĩu niĩ ngũrĩha tigiti wakwa na wake mũke tũke okay rĩu wona monana mũirĩtu ngwambata onake no mangĩkĩendana rĩ ũrĩ mũndũ wakuo na mũkwa kana aringĩrĩrio ũrĩ ũngĩ rĩu niĩ rĩrĩa twokire na mũirĩtu rĩ
magikiaria Nĩ wakora Kairũ gũkũ hĩndĩ ĩyo? ni ndakora mami wao. Okay. Kairũ e gũkũ rĩu. Ndamwĩra nĩ mũgeni wa. Ndeto icio nĩ ciama? Rĩu rĩ makĩaria rĩ makĩiguithania maiguithania o mwere magĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ o akĩamba akĩnjĩra atĩrĩrĩ tata na niĩ mũirĩtu ũyũ rĩ onakorwo tũtiũaine handũ hangĩ rĩ niĩ nĩ ndatua itua. Nĩ okire na akĩmwenda hau angĩtuĩka no atigwo rĩ niĩ itakĩrĩ na thĩna ũyũ nake ngĩkĩmwĩta Keheri ngĩmũria tondũ ndĩrakũrire tũgũthiĩ na tũcoke onawe haha watua atĩ angĩgĩtua nĩ tũikare rĩ nĩ ũyũ ũroiga mũtũraga mũndĩta mĩaka 5 mũgĩthũkangia mahinda maki niĩ naniĩ ndingĩka atĩa ndingĩinũka no ũndige tondũ naniĩ ndĩrakĩrĩ o mũbataru rĩu niĩ naniĩ ngĩkĩmeta haha marĩ erĩ no igua nĩ atũkire mũbĩa rĩu mera Kairũ atauga mũgeni ũyũ wakwa no atigwo gũkũ gwaku ngĩmwĩra akĩnjĩra ngĩmwĩra nawe angĩkana kũnogia githĩ ti niĩ tũkire nake na nĩ wagiria nyinũke nake ũkamũgĩra ũkanamũhutie o ũguo hũthĩrire tigiti wakwa ũkandandũmanĩra njoke ndĩmũgĩre no kĩmũrĩithie thĩna atĩ tondũ nĩwe wagũkorire aca niĩ ngwenda mũikare wega mwake mũciĩ wanyu onake ngĩmwĩta nĩwe wanyumagaririe mũhiku rĩu hĩndĩ ĩyo anyumagaria rĩu nĩ ahika ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na tondũ nĩ wagĩtigwo kũu kwa mwarĩ wa maitũ kwĩna mũthuri na kũrĩ na mũtumia we rĩu nĩ handũ haku wĩtue ta mũndũ na ũthondeke mũciĩ waku no ũngĩkona thĩna ndũkanetĩkĩre kũhitha agakwĩra ũkananjĩra o ũguo tũkire noguo ngamenya ũrĩa tũkũinũka ndũkamakia atĩ tondũ nĩ mwana wa mwarĩ wa maitũ aca andũ matiũmbĩtwo mathĩnanagie mombĩtwo maikaranagie wega niĩ gũkiuma rĩrĩa ndamũtigire mĩaka 10 niĩ gũtirĩ gũkũ ndĩndoka haro kana ngĩigua mũndũ anjĩrĩte ũndũ tondũ niĩ ũyũ nĩ ndagĩtigire ndakĩmwĩra ũgĩkanaremerwo mbere yakwa ya ikinya rĩngĩ ũkanoka ũnjĩ no ndũgetĩkĩre kũnjĩka thoni ũkananjĩka thoni nĩ ndirĩ tataguo na nĩ nguona nĩ magĩkinyire nginya icio onakorwo gũtingĩagĩthire ũrĩa ndeciragia tondũ ndikĩrĩ ndaigua haro no ũyũ ndirĩ ndaigua nĩ ambatĩte kũrĩa rũgongo gwitũ atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa arahũrĩtwo nĩ ũyũ ngagĩkenera hau na ngauga ũcio ningĩ mwena ũcio nowe Ngai. Thank you. Mũtungatĩri kĩhiko gĩkĩ kĩna makĩria ya mĩaka 18 gĩa Kairũ na mandĩtire ithaa rĩrĩ rĩmwe rĩu rĩ Kairũ we tondũ we nĩ ũrĩ wacokeria tata wanyu ngatho nĩ gũgwethera mũtumia tamba mũcokerie ngatho niĩ nĩ ngatho njokagia ningĩ mũcokerie wega tondũ akĩrĩ haha atenda gũcokeria ngatho na niĩ nĩtaciamũkĩra kũringana na ũguo watũhithanirie na watũhithanirie mũhunjia wake nĩ ũyũ rĩu niĩ ngauga nĩ gĩkeno kĩnene mũhiki ũrĩa nĩ arĩa kũgia gũtirĩ kũgiana kũu nĩ agwethire kĩndũ kĩega mũndũ mwega Eunice tanyita ũcokerie tata tondũ ndĩragwethere mũthuri ũkĩmũcokerie ngatho tata nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wanyonire mũthuri na ũkĩnjĩra ũrĩa watũrire na ngĩathĩka na ngĩtuĩka wa kũrũmĩra makinya macio na mĩario yaku Ngai arokũrathima ngamũcokeria ngatho mũrĩ erĩ tondũ mũtirĩ mwanjonora amen rĩu tata ikara thĩ nĩ twakũhe rũtha nduguona aya tata uga mũnyitĩre ũguo nawe nĩ ũtuĩkire mũtangathi mũciĩ ũyũ wothe wa mwarĩ wa maitũ rĩ nĩ mũramuona ũrĩa ahana na nĩ ndamũhe ũrĩa tũtwaranĩte na mwarĩ wa maitũ na ũrĩa aragĩkinyanire nginya ndagĩka yake ya kũhurũka na ndacoka ndarũthĩrĩria mũciĩ ũyũ wa andũ aya
ngona ngati titaguo ingirecirie tondu nani ni ndiroka ngona matikarite muikarire mwega no ingirendire ndimonie undu ungi mwegega no ndingihota na riu nie kindu kiria kiuga ati hari handu hangi ngugitigarĩtie no kuga ni wega tu na aria mararutire wira uyu amen ona mathi guothe kuria marithiaga amen matikanainũke moko matheri amen na ona maka nyũmba ĩno maka matikae kuga nĩ marĩkia mokage gũkũ mũthenya tondu ũyũ ona ti ta mũciari wa mũndũ akĩranĩte ona rĩu nguga atĩa na no njage ciugo cia kuga rĩu ngĩcoke ngiuge atĩrĩrĩ o inyuĩ mũhingũkĩte maitho mũgaka mũciĩ ta ũyũ rĩ mũciĩ ũyũ wĩna twana na nĩ tũthomu korwo mwana ta ũcio wa mũciĩ ũyũ o ũmwe tu no one handũ angĩthũkũmaga arĩonaga kĩndũ rĩ githĩ ona magĩũkaga gũgĩteithio rĩ githĩ mwana ũcio to agĩteithie niĩ no ciugo icio nguga okay thank you tata ikara thĩ rĩu ũngĩ harĩ ũguo tata tũgeithio rũgamĩte oro hau nĩtũkũigua is okay macha munyitire niĩ kanyite wega munyitire macha Joyce Waithĩra wa mũtigairĩ wĩtagwo Tamori Kĩmani kuma na haha kĩa Wambũri na niĩ gũkũ ndĩ mũciĩ tondu nyina wa Kairũ na mami maumĩte mũciĩ ũmwe nyina wa Kairũ akahika gũkũ mami akahika kũu rĩu tũrĩ amwe biũ na ndingĩragĩire na kaũndũ na ndiĩte nyina wa Kairũ gwakwa mũciĩ ndĩa yothe na niĩ ngĩragĩire na kaũndũ gũkũ no nginya anjĩte ta mwana wa mwarĩ wa nyina rĩu kuma na rĩrĩa makĩhanire nĩ mahurũka niĩ ona gwakwa ingĩgĩa ndĩa nditigaga mũtumia wa Kairũ na nditigaga Kairũ koguo tũrĩ amwe kĩrĩa na rĩu niĩ ngatho iria ngĩcokia nĩ tũrona mũciĩ biũ biũ nĩ ũikarĩte ũru no twageria tũkaga mahinya niĩ ta niĩ ndĩ ciana ndatigĩirwo thomithagia na ndageria kwĩrora atĩ ũrĩa ingĩhota kũmateithia ndingĩhota tondũ nĩ arutwo erĩ na nĩ marathiĩ kinya university rĩ kamũrigo kau nĩgo karitũ rĩu ndakua kamũrigo gakwa ngona gaka kangĩ ndingĩhota no nĩ ndĩrahĩtũkagĩra haha ngona nĩma mũciĩ ti mwega no twaria na nyina na mũtumia ũyũ wa Kairũ ngamwĩra atĩ wĩyũmĩrĩrie Ngai nĩokaga rĩu akanjĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ mũgũnda ũyũ rĩ ndũngĩendio tondũ nĩ watigĩirwo kĩrumi ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũgwĩka ũguo ĩ gĩa na wĩtĩkio na wetereri Ngai nĩokaga na rĩu nĩ ndĩrona Ngai na githĩ ndakĩrĩ kuo rĩu rĩ tũngĩkĩgĩa na nganja cia hatirĩ na nganja tũngĩgĩa nacio rĩu ithuĩ no tũcokirie ngatho na mũthenya ũmwe ngĩhĩtũkĩra haha kĩnjara rĩu rĩ niĩ nĩ hagĩrire tũbocoi na ndiramenya rĩrĩ kĩrĩa andũ aya mekũrĩa ngĩmwĩra oka tũgĩthiĩ nake nduka-inĩ ngiuga aheo mũcere oke arugana na aruganie na tũboco andũ meke atĩa andũ makĩrĩe rĩu niĩ no njugire atĩrĩrĩ hangĩgĩa kaũndũ mangĩhota matikahithe niĩ ndĩ already na ndĩ ũmwe wao onaka no ciringi 5 rĩ no njĩke atĩa no ndĩkamateithĩrĩrie na magĩa ndĩa ndagĩa gwakwa ndingĩmatiga nyonaga kadona o nyina wao thank you asante na rĩu no njugire nĩ wega mũno inyuĩ mũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ amen thank you very much asante sana thank you ngwĩciria nĩ twakwo mũndũ tatwarĩrie no Eunice nĩkĩ ngwĩkĩra gaka haha ũguo Eunice nĩgetha ũgĩtwarĩrie ũraigua atĩa mũthenya ũmũthĩ niĩ ndaigua ngenete mũno gĩkeno gĩtahana nĩ kuona Ngai nĩacokete ihoya rĩakwa kuma rĩrĩa igongona rĩaku kũrĩa rĩrĩa ndambaragia moko mũtumia twariganĩtie nake tamataririe nĩ atĩa wokĩte manyite Juliet ndĩroigua rwano rũtamahe niĩ harĩa hatũmire menye ngũgĩrĩ ndathite igongona rĩake mĩaka 15 kũraihura mĩaka 15 niĩ handũ hana mwago rĩ ndiendaga gwĩka kwaga rĩu ona hĩndĩ ĩngĩ ndathite ndaumĩrĩte ũguo ĩ nathi ndakora producer ya Royco ndakora rwĩmbo rwa mbere ya Ngai ndathi nyũmbũkĩte ũrathi uinĩte mamu taroga rĩngĩ nyita cisati rĩu rĩ niĩ ndathite igongona handĩ ikarĩte rĩ kwarĩ na andũ aingĩ toguo ithoara nĩ mariganĩtie na manyeki ũguo rĩu rĩ niĩ ndona nyũmba ya screen-inĩ rĩ ngambaria moko niĩ ndiamenya ngĩambararia
kene manyite mateithĩrĩrie kuu mokĩte igongona twarĩ narĩo twarĩ kũrĩa ihũra-rĩ nĩ tuonanagia manyũmba marĩa twakagĩra andũ nake Eunice ikarĩte thĩ kũu thĩinĩ wa igongona rĩu akĩona nyũmba icio cigĩka atĩa rĩu hau nĩho ambararagia moko akaiga nyũmba irĩa ndaciĩgwate rĩu thiĩ na mbere rĩu ni ndambere moko ũguo mũtumia twariganĩtie nake akanjokia moko thĩ akanjĩra atĩrĩrĩ wetiga nĩ mũrombere moko nĩkĩ ũrenda harĩa ĩrĩa nyũmba nĩyo ndĩrenda akanjũria atĩrĩrĩ ũngĩhota atĩa kuoya nyũmba ĩrĩa mũiga gwaku Faith mũtungati naigua Faith araruta nyũmba screen-inĩ akamerehe gũkũ ũngĩhota atĩa kuoya nyũmba ĩrĩa screen-inĩ ũmĩiga gwaku ngamwĩra nĩ kũringana na nyũmba ĩrĩa ndĩ nayo niĩ no nginya ndĩgwatĩre na no nginya rathi gwakwa no nginya ndambaria rĩngĩ akanjokia rĩngĩ akanjĩra ndũcokie moko thĩ nĩ wathiĩ na niĩ ndĩrakũrutia gĩcore ndĩrakũrutia gĩco na gĩcore ti kĩndũ kĩngĩ nĩ nyũmba ĩrĩa ya gatatũ no na ũrĩa anjĩrire anjĩrire atĩrĩrĩ ndambaria ningĩ no tũragiana reke ngũhe tondũ we mũrwaru aikũherera ngĩmwĩra njeherera gĩndoke njeherera anjeherera rĩ nĩguo niĩ ndagĩkire atĩa hagĩũka mũndũ ũngĩ oka ngĩmwĩra na tũtikagiane tũtigake atĩa tũtikagiane ici teno njikaria ciarĩ akĩnjĩra tondũ nĩ ũkũigana gũkũihura we wika tondũ no ũkire wika ngĩmwĩra wanjĩra ũguo nĩkĩ ngĩmwĩra arakwĩra ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ tuma na mũtumia haha niĩ ndagua ndĩmwatĩre nyũmba ĩrĩa rĩ akanjeheria na ngamwĩra tige kũnjeheria ũcio nake anjĩria atĩrĩrĩ nĩ wamenya nani nyendete mũndũ wĩna wĩtĩkio tawe nyendete mũndũ wĩna wĩtĩkio Ngai nĩarĩkũhereria kĩgio nĩ twanyitana nika hau nĩho ndambirie gwĩka atĩ kuma hau ngĩambĩrĩria ihoya ngĩambĩrĩria ndetia nguĩ mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ akinya mũciĩ ũrĩkũ nĩ woyũ rĩu rĩrĩa ngũgũndonire ũkĩrĩte rĩ ndarĩ mũndũ wakwa atĩrĩ haiya tũtingĩra nyũmba yarĩka nĩ tũgĩakĩte ũyũ ngũgĩ ndia kwĩna ngonya ndĩmwĩkue mahoya na nĩ akinya gũkũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Ngai kaba Ngai amen rĩu nyũmba ĩrĩa wonete rĩ nyũmba ĩrĩa wonete yahanaga ũũ nyũmba yahanaga ũũ exactly ona rĩu mũtungatĩri marũgamĩte haha twĩna nyũmba tũmakire nyũmba ya rumu igĩrĩ na nyũmba ĩno no akĩra twĩkĩte icicio kĩndũ itarĩ na curtains nĩ cigũka either rũciũ kana Monday nĩ cigũka twĩna nyũmba ya rumu igĩrĩ ena bedroom igĩrĩ na ina sitting room na nyũmba ĩno nĩ tũmĩkĩrĩte o rumu gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ na gĩtanda ĩna gĩkondoro na mĩrĩngĩti na pillow na haha ũguo hena sitting room ĩna sofa set 5 seater kwĩna 5 seater ciĩ gũkũ rĩu koguo mũndũ ũgwĩtwo Kairũ na mũtumia wake nyũmba yao nĩrĩkĩtie kũrĩka na thaa ici nĩ ndĩra request andũ arĩa mwĩ hau ũguo mũratwĩrorera angĩkorwo mwende gũtap kĩrathimo gĩkĩ kũrĩ andũ aya rĩngĩ mũtumia ũyũ rĩngĩ no abatare kameko mũtumia ũyũ no abatare tũndũ angĩenda gũcugurikĩra tũigana ũguo twĩgiĩ mũciĩ wake tondũ ithuĩ twarĩkia rĩu ũmũthĩ twarĩkia mũtungatĩri tondũ rĩu kwĩna kũndũ kũngĩ tũgũthiĩ nĩ tũkwenda kũheana namba ya Eunice mũtumia nĩwe wĩhokagwo maũndũ-inĩ maingĩ mũno Eunice na nĩngwenda kũ request andũ arĩa othe mũtwĩroragĩra we all partner with na wĩtĩkio ũcio wa Eunice twĩgwatĩre haha ũguo nĩgetha tũthiĩ naguo ũtũhe namba yaku Eunice nĩgetha mũndũ twagakũhingũra nyũmba no wende gũ-participate thĩinĩ wa kĩrathimo gĩkĩ no ũmũgũre gacukari ũmũgũre mũcere ũmũgũrĩre kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kũmũgũrĩra haha he namba ũme nacio mangĩenda gwaka kariko ka mabati angĩkorwo nĩ kwenda namba yaku nĩ ĩrĩkũ Eunice 0712 907 552 tendũĩ cokera 0712 907 552 so thank you very much marĩtwa maku ma M-Pesa nĩ marĩkũ Eunice Wambui Maina Eunice Wambui Maina tu participate thĩinĩ wa kĩrathimo gĩkĩ hena ũndũ ũtarĩkĩte rĩu nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa service okay nĩ warĩkia maũndũ marĩa mothe kwendaga kuga ũmũthĩ no kamwana kau ke grade 9 hena kamwana ke grade 9 na ndĩrakwĩrire hena mũndũ ũranjĩri na no ta wĩyarie harĩa hena kamwana ke namba yake rĩu mũmũhũrĩre direct rĩu wĩ haha yana wĩyarie ndĩna kamwana ke grade 9 etagwo Wikifuga Gacaja ke Mjini Primary na rĩu mwana ũcio e grade 9 rĩu no ekũbatara ũteithio wa thukuru rĩu arote grade 10 ingĩ na mũndũ
ũngĩteithio nĩ Ngai anyitĩre mwana ũcio no Ngai no amũrathime. Amen. Na namba ya thimũ yake ya Eunice wanĩrie nake ĩmwe kwa ĩmwe mwaranĩrie nake nĩgetha mũbangane nake rĩmwe sometimes ni mũtungati nĩ nduĩkaga busy tondũ ndaima haru twathiĩ kũndũ kũngĩ so ũngĩrĩ na Eunice direct mwaranĩrie hamwe nake nĩ mũgũbangana na njĩra njega. So Eunice, thank you very much nĩ tondũ ũguo na Ngai amũrathime nyũmba yanyu nĩ weno wĩtĩkio ũrĩa mũrarĩ naguo nyũmba nĩ weno rĩu ikarai thĩ. Thank you very much. Thank you very much. Finally nigetha tuingire thiini wa service ni mutungatiri nyumba ni weyo niyo tuka kumanengera nigetha ituike yao na ithuĩ nĩ tũrabangire tukareka niyo ndigite Sofia matingire turikanie no Eunice araiga matingĩtĩkĩra kũingĩra nyũmba ĩtarĩ hoere ngamera mũtiĩte mũtungatĩri wanyu oke amũhoere nyũmba araiga ĩhĩ no nginya ngũgĩ na mũthuri ũcio moka nake rĩu nĩ ũyũ wa Finland mũke mũhoere nyũmba nĩ tondũ wa kũ-insist gwake nĩ ndĩramũhete rũtha athiethe mũtungatĩri wake moke mabange igongona mahoe no ara insist nĩ tũrigana tũkũmũbangĩra Saturday no kĩroko nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũthuri ũyũ wikarĩte haha etagwo David Thugo na nĩ CEO wa kambuni etagwo Finland Properties Limited na nĩ mendagia broti na nĩ njũĩ mũrori wako nĩ ũkoretwo ũkĩmenya nĩ atĩ Finland marakwenderia broti gũkũ Murang'a twĩna broti gũkũ mwena wa Murang'a na ngũrĩa waigua nĩ broti kũndũ gwĩtagwo Murang'a ũmenye nĩ kũndũ kwĩna barabara kwĩna maĩ na kwĩna thiba nĩ kũndũ kwega na nĩkuo tũrĩ na nĩ njikaraga Kĩharũ ngathi wĩra Nairobi kũu nĩkuo njikaraga na nĩ njũĩ CEO nĩ egũtũtarĩria haha ũguo nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũpartner na ithuĩ ti andũ aingĩ mũno metĩkagĩra kũruta biacara no nĩenda gwĩka charity ona gwĩtĩkĩra gũka Eunice gũtirĩ kĩndũ angĩkũhe gũtirĩ broti arabatara gũkũgũrĩra ũrĩa mena Kairũ no gwĩtĩkĩra gũka gũpartner na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa gũteithĩrĩria family ĩno na nĩ njũĩ mũtungati twarĩ na CEO kũrĩa kwa Diambo na tũrarĩkia nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno ĩyo nĩ signs ya commitment atĩ wĩna ũngai na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ngwenda kũhe ndagĩka ĩmwe nawe ũke warie mbarathi ndiohagwo kanua hĩndĩ ĩrĩa ĩragetha ngano na warĩkia ũguo nĩ tũcoka tũgĩcokereria ũguo. Thank you very much kĩraga kongwe rĩu we nĩ ũmenyete maũndũ rĩu karibu sana. Asante. Wĩ mwega mwĩroreri wa Karanja na the community nĩ nguoya kanya gaka gũcokeria Ngai ngatho tondũ tigane mwathani tũtingĩrĩ haha. Wa kerĩ nĩ ngwenda go take this opportunity gũcokeria community Sofia na Mama Zawadi and your son na community na auntie gwĩciria tondũ nĩ ikinya muoire. It was a step of faith na nĩyo tũkoretwo ya gũtũkinyia haha na gwĩciria rũgano rũrũ rwa Eunice na Kairũ nĩ gwĩciria I'm learning a lot na gĩthomo kĩrĩa kĩ haha nĩ ũhoro wa kũgĩa na faith na kũgĩa na faith ya gũkorwo atĩ ũguo wetĩkia ona ũngĩkorwo wĩ handũ hahina nduma-inĩ ukamenya Ngai no arĩka atĩa no arĩũka. Gwĩciria Eunice nĩ ariganĩrwo rĩrĩa akwaragia rĩrĩa ndokire haha nĩaugaga rĩrĩa ahataga gũkũ ahataga akauga gũkũ ti gwakwa ĩno nyũmba ti yakwa Ngai no ũrĩhe kĩ nyũmba yakwa. Nawe mwĩroreri nawe wĩ haha rĩ o mũndũ nĩ akoragwo na maũndũ make. Ũmũthĩ tũkĩte haha nĩ ũndũ wa Eunice na nĩ ũndũ wa nyũmba. We na individual rĩ he maũndũ marĩa matanya maku aspiration kana maũndũ marĩa ũkoragwo namo mũtũrĩre-inĩ. Nĩ wonete situation ũguo ũtakona ta gũkinyĩte mũico ũkona ta gũtarĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ũrauga anga mwana wako nĩ anyuire njohi mũno ũkareke ikara ũguo kana ugaga ũyũ mwana nĩ njũĩ Ngai no ũrĩ mũtwara harĩa wĩkaga atĩa wendaga kũmũkinyia kana nĩ wĩ hau wĩna rĩngĩ wĩna mũrwaru ũkaga ũkauga wakwa nĩ arwarire niĩ njetereire okay o Ngai kana nĩ ũtestifyaga ũkauga mũndũ wakwa ti mũrũ wĩ hau ndũrĩ wĩra ugaga gũkũ nĩgetha wone mawĩra rĩ no nginya ũkorwo woine na kĩ na mũndũ. Ndĩrenda ĩno reke tuĩke kĩonereria gĩaku na situation yaku wĩyoe ũhinge maitho ũrore mũtũrĩre waku rĩ challenges iria ũkoragwo namo rĩ kana maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩgerera rĩ nĩ ũmaũnapaga up na rĩrĩa wathi woya faith yaku ona harĩa nĩho Ngai ndĩrenda ũhe kĩndũ ta kĩrĩa wauga ũguo rĩ nĩ ũmwĩraga nama ũtagũthangania mwathani nĩ ũkũndwara hau. Neighbors na surroundings yaku rĩ makwĩra we wĩ kĩrimũ rĩ nĩ ũthikagĩrĩria ũguo kana ũfokacaga ũkauga aca we uga ndĩ kĩrimũ no niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa Ngai areka atĩa tondũ mũtũrĩre-inĩ na ndenda kũhũthĩra ngerekano ya Eunice. He mũtumia wokire akĩmwĩra we mũgũrũki he mũtumia ũngĩ wokire akĩmwĩra we faith yaku nĩ yange na ngenia we mũtũrĩre-inĩ mwaku na we mwĩroreri rĩ ũthikagĩrĩria na faith yaku ĩha koguo in every situation ũmũthĩ tũtirĩ kwa Eunice
Ngai agupapacite ithuĩ tũke hana we mwĩrori ũretwĩrorera atũtware njanĩyo ya spiritual faith. We na faith yaku na mũtũrĩre-inĩ rĩ mũkinyanĩtie hana Ngai, na Ngai make sure nigetha we mwĩrori na ithuĩ tũikarĩte haha ndagakorwo akiuga maũndũ matarĩ ho, akuga he hĩndĩ andũ maraikaraga haha ũguo na nĩ ũrona na maitho, na niĩ Ngai tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩoya glory auge atĩ nĩwe nĩ mwathani, maũndũ ma mwathani make nĩ ma mwathani tũracokia ngatho, akamũruta haha akamarehe haha, ĩtagwo from grass to grace. Koguo niĩ ngwenda kuoya kamweke gaka na gucokeria ngatho muno andu othe partners a Ngugi wa Karanja, ona arĩa ingĩ nĩ njũĩ meroire harĩa the small way mũndũ supportete Ngai wa muoyo arokũrathima muno, na ndũgathĩna nĩ gũteithania na guoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo kũrathimanagwo kĩ. Koguo kahoyaga Ngai reke niĩ nduĩke kĩrathimo kĩa mũciĩ ũyũ, tondũ rĩmwe kaũndũ karĩa kangĩkorwo gakĩgia mũndũ rĩngĩ rĩ no kaũndũ kanini mũno, na ngũheana ngerekano Ngugi wa Karanja endete kũhũthĩra atĩ he gĩtonga kĩmwe gĩathiĩte, ngũheana example ya Heaven's Gate kũrĩa andũ mathiaga mahoya, ndirikania rĩtwa rĩa Masha, ngũheana reke tũheane ngerekano na Masha na Devi rĩu nĩ mwege na Devi. Masha athiĩ Heaven's Gate athiĩ kũhoya mwathani, niĩ nĩ ndĩrenda ndĩna kamwako ka ndengeretie muno na ndĩna milioni 20 na ndigĩtie milioni cigana 5 hau ũguo akaigua Devi ehũranirie akauga mwathani niĩ ndĩrenda rũciũ ngĩndeithia na 2,000 nĩ ngakena hote kũgũra gĩa kũrĩa nĩgetha gwĩka atĩa. Masha rĩ athikĩrĩria mahoya akiuga reke nyambe nginyie hau, wetiga kũnenehia raini ya Ngai reke nyihanyihie raini keici 2 wewe hera tiga kũgia mwathani. Koguo mũtũrĩre-inĩ nĩ ngerekano, angĩkorwo mathĩna maku we nĩ maingĩ gũkĩra ũyũ ũngĩ wĩ thutha rĩ ũngĩhota gũteithia mũndũ rĩ ndũmũteithie ũnyihanyihie raini yake ya mabataro maku, na no wega tondũ Ngai nĩ in that nĩ kuga it's good tukorwo tugĩka atĩa, tũgĩkorwo tũgĩsupportana. Na ngĩrĩkĩrĩria nguga Eunice na Bwana Kairũ, Ngai nĩ amũgegetie na Ngai nĩ amũgege na maũndũ mothe nĩgetha ma happen in the physical realm makoragwo ma happen in the spiritual realm, na he nĩ akũmatwara na nĩ akũmũtwara kũndũ kũnene mũno. Inyuĩ mũrabatara o gũikara mwĩ aligned na purpose na Ngai nĩ akũmwĩkĩra maũndũ mangĩ manene. Nyũmba ĩno ndarora ũguo ndĩrona ĩna thingo inya, ĩna falls, hena ĩno ũguo na ĩno ĩngĩ ya mwena ũrĩa ũngĩ. Reke thingo ici inya rĩ igitĩre wendo wanyu ũrĩa mwambĩrĩirio haha nĩ aunti wanyu rĩ 18 years rĩ reke tuĩkage kĩonereria atĩ andũ aya nĩ maikarĩte mĩaka mĩingĩ na tũwendo na family rĩ to nginya mũkorwo na mbeca nyingĩ, nĩ mwendane genuinely na Ngai nĩ akũmũtwara kĩrĩa mwĩkĩ. Reke thingo ici 3 4 rĩ ituĩke cia gũcokanĩria dreams cianyu na aspiration, na ciana cianyu rĩ irorathimirwo gũkũ. Mahoya mau tũrauga ũhoro wa grade 9 anga na 10 rĩ nĩ tũranyihia Ngai akũmekĩra maũndũ manene maingĩ, na inyuĩ mwaikara ũguo mũkoragia mwathani no twĩkĩte ũguo ona tũteciragia nĩ tũgũkinya haha rĩ tondũ nĩ mwathani wĩkaga maũndũ maya ti ithuĩ, na mwathani nĩ apapacĩte atĩ mũthenya ũyũ inyuĩ mũkĩte haha nĩ mũgokorwo mwĩkĩte atĩa mwĩ haha. Koguo nĩ ngũcokia ngatho mũno kwĩ inyuĩ mũkĩte haha na eroria Ngugi wa Karanja, na ngĩrĩkĩria nĩ ngwenda kuga thengiũ mũno Bwana Ngugi wa Karanja nĩ ũndũ wa the Morio family. Nĩ wĩra wakwa njĩtagwo David Thugu na nĩ ndutaga wĩra na Finance Properties Limited, na he kamwe ndariganĩrwo he kaũndũ kanini ũngĩona gũteithia mũndũ mũteithie. Tondũ nĩ tuokire gũkũ tũgĩkora andũ aya matirĩ na maĩ na andũ aya nĩ mageretie ndarora piũ kĩrĩa kĩarĩho nĩ kaũndũ kanini na maĩ ndĩreciria rĩu menaguo mũberethi-inĩ na thũkũma nĩ twacokirie maĩ na nĩ maranyua nĩ maikarĩte mĩeri ĩna na no kaũndũ katarĩ kanene ũguo tondũ maĩ nĩ makĩrehaga ngwĩciria no harĩa mathire magĩcererwo mĩeri 100
igana ona kabiri gagika atia gakineneha gakineneha koguo hari the small ungihota gu support mundu nigetha twike atia tondu Ngai ndiagakuria mutungatiri ni ndakuhete wira uyu ni atia wekire taranda ciaku ndakuhere no acio njorithirie kana wathirie ugiciga kado etiguo no tumenye tutigutura hau turi rimwe ni ugukorwo na hinya hindi ngi ndugakorwo na hinya na kiria gigakurwagirira riria utari na hinya ni maundu maria wekire na legacy na ngurikia na verse imwe ya Bible yugaga ati muthini muteithia wa muthini ni Ngai ateithagia guoko na we wateithia muthini riria ugakorwo na thina we ni unjite mahoya maku ni ngamaigua na ni ngagucokeria ki koguo ria tweka haha ari othe ma contributed in the small way in the big way even in kind ona mama mashada yamukoraga guku sometimes that presence guka o kuona tondu rimwe ri ndukanae gwiciria ati uria ungeteithia mundu no nginya akorwo e mbeca ona mundu angierutire okay nikorako guku mutikarihe mafundi ni ende fundi mwega wa mabati ni nguhura ki kana mundu uge ehe ni nguteithiriria na kuruga koguo ndukanae kwirora uge anga guti undu uria ungihota Ngai ni aguguteithia in that perspective ngirikireria ni ngwenda gucokia ngatho kuri andu aria ma investire na ithui Genesis phase 1 all the title deeds ne nyumu na turamu welcome again kuri Genesis phase 2 turogira ne kuma haha ginya Kaberwa ni just only 10 minutes mtwedia plots ya 650 ukare 50% balance ukare hana mieri kana tatu na Genesis phase 2 already that is 70% complete na next month nitukorwo tukimora onchela Genesis phase 3 na thengio muno ni undu wa trust yanyu na mugenda gutukora office itu ikoragwo kuria Keno kundu gwitagwo Finland Business Center kana Mentor Building first floor next na office ya Women Rep kune ku office citu ire na thengio muno ni erori ni undu wa support na asanteni sana na thengio muno Gogo wa Karanja ni undu wa support na tutigutiga ni tugaga a certain percent ya proceed citu iria Ngai atuteithia customer magura tugateithiriria gu support Gogo wa Karanja ino ti nyumba ya mbere ngwiciria hende akagera Diambo na ni tuguthie na mbere tondu wasa tutigutura guku reke act of tondu tu twega ati ni tukarira ni turi gutetagira ciana ciaku na generation iria igakorwo igiuka asante sana na Ngai akurathime thank you very much asante sana thank you na ngwiciria ni tuthite oro wega muno wa mbere ni getha twote guthie na mbere riu ngwiciria mutungati-ini wamenya kuria tumite tungigakinya haha uguo na ni ngwenda gucokeria ngatho andu aria othe matuteithiriirie Sophia Juliet muthuri utuhete bao nyingi Mr Wahome na tu supportete in a very very great way ni ngwenda gucokeria ngatho engineer wa Moasco Mr Daniel Ng'ang'a na gwetikira gutuhingurira mai na gutu support in that way ni tukwenda kumucokeria ngatho in a very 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 special way aria othe matumite we tuhete kindu giothe ni ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno ithui Eunice tugukite kuhingia uria Ngai endete Eunice ni ndika mwana kaninde ni gwitu mucii ngiuma gwitu mucii tuikaraga nyumba ya ndoro na nyumba iyo tuikaraga ya ndoro ni yatuma ndirutanirie muno nigetha ngateithiriria mami muthenyo mwa mithenyo ngamwakira nyumba oteno nyumba ira ndakire mai mother 2017 na twari nawe Davy ndiwe kanjitie ngano uririkane ndambire gwakira nyumba that was back 2017 ngiakira mami nyumba ya mabati oroteno no ngithie gicagi-ini ukumiona na ngimwakira nyumba teno na akiuma muture wa kawaida akiuma nyumba ya ndoro agioka nyumba teno ithui Eunice tukire gutindika tuoro hanini tu tukuhera Ngai ati ciana ciaku ni igagwakira cia mahiga tondu Ngai ni agituraga muoyo na Ngai ni agutoma maundu mothe matuike ma kugacira witikio ni rutaga wira ndoka kuria kwa Radio Maria ri nderaga anake ngituikaraga na wate muthenya umwe ni ngaruta wira Royal Media na matawa macio mothe magakorwo mathirukagia uguo gigathiaga uguo itoi kuria mwathani akahingura njira true to that miaka igano na iguka Ngai akihingura njira in a very special way ngiambia ku stafareta go ya unduire witu na mutungatiri matawa macio moka magathondekerwo rini kuria mukuru wa Nyagathanga magathiuruka uguo makanjoya uguo ndaigo uguo nigetha riri uguo Sophia roiga atiriri Eunice roiga atiriri ati witikio ni maundu maria merigirirwo kamonaga ta meho ni ri ndendete gutura nyendete kuta wira Kameme ni ndathia Nairobi ngarugama gwa Kameme murango koragwo hana uguo na to ndigetekirio kuingira wakoragwo wi mwena uria ni ndarugama mwena uyu ngera mwathani ngoya moko makwa na iguru ngera mwathani ni njue muthenyo mwa mithenya imwe ni ngaingira kundu guku na ndute wira
na true to that umuthi uyu nikuo ndutaga wira kameme kau uguo so witikio ri ni maundu mau wonaga ta matari ho na ni nyonete witikio ucio kiruta wira na njira nene muno na ndenda kunyita Eunice uguo ndimwire atiriri witikio ucio thie naguo na ina kaundu kamwe ngukwira aikorwo witikio waku ni atumire Ngai akurehere andu magwakire nyumba ta ino ri yo ngimwihokera maundu mangi guti undu Ngai atangigwikira guti kundu Ngai atangigutwara na guti kindu Ngai atangikuhe na ra muratwirira tugie na witikio ta ucio nigetha maundu mothe matuike magokora makigacira itekwenda guteanga mahinda ni tondu mathaa no magithiite uguo na ningwenda gucokeria ngatho mundu wothe aigue included na gucokerio ngatho ni tondu wa wira tukirutite na ithuĩ riu mundu gwitwo Eunice na Kairũ mucio uyu ni wanyu riu ithuĩ gutiri kindu turendaga tuticiaca turarugama gutiri undu turenda na ningwenda gucokeria ngatho na Richard pia mheshimiwa Ndenyo ngoretwo ngimugia uguo na ni atuheire kindu oro kinini tu na ningwenda kumucokeria ngatho ni tondu wa support iyo na everybody na ndagweta Mr. Homeo na kenda tuteithitie everybody ni mwirie success ino ti ya mundu umwe ithuĩ riu wira uria turabangite kurutirwo ni Ngai tukurutire ni Ngai ni twakurutira na nyumba ni weyo ithuĩ tugutiga riu moko-ini ma Mwathani nikio ndenda gukunengera kanitha nigetha riu irikie hingure nyumba na tukwire Ngai ucio turi aguturitie na Ngai ucio turi akurathimite na witikio ta ucio winaguo uture matuku-ini maingi na Ngai ni njui ni ukurathima na igwika wega so nguria riri ndetikire riu kurugama nigetha no ri tunyitira mutungatiri ugeni twariki uguo tuhingure nyumba na tari undu tanganja no kurikiria tukurikiria ro uguo karibu sana Rinda Murari wako nje tugo Ngugi wa Karanja MC twina CEO wa Final Properties Limited Mr. David Tugo how are you good morning good afternoon good evening I'm very fine thank you ndake na muno ni tondu wa office ino yaku thaka uguo asante sana ikoragwo ku ikoragwo Keno Town that is Mentor Building first floor room F3 ndoka ni hinya uko ni tondu CEO wa Final Properties Limited anjira ena good news ni iriko good news ni title cia Genesis phase 1 they are out tukire na tukemera Genesis phase 1 na dia nini na 2 weeks yothe yari sold out na ni undu wa trust yo na ithu turauga oyenya riu mokire ku invest na ithu na ithu tuku make sure ni twa deliver koguo muigithia wothe wa invest na ithu Genesis phase 1 title cianyu ciirinde wa office na tuga office itu ikoragwo guku Keno that's Mentor Building first floor room F3 karibu sana yes thank you Murari wothe wagurire Genesis phase 1 tumwire congratulations na itu tumwire turamu introduce Genesis phase 2 o ringi Genesis phase 2 ikura mwena wa Kambirwa kundu kwina farafara kundu kwina mai kundu kwina thitima na ngurago igwe ni kwa goto ni kwa mheshimiwa Ndenyo nginya mai makurima mekuo na ni kundu gukurite na njira njega itikira ukoro kihura thimo 0768889923 tondu ready project ni rikitie gukorwo ikiambiriria hura thimo na ihenya muno nigetha nawe wigire na ngundu thank you very much bwana CEO for the good job good to see asante thank you Bameda fuli kigwikira gaka ka microphone good excuse me sorry Mwathani arogocwo amen niĩ na niĩ njĩtagwo Nancy Wambui wa Manyeki na nĩngenagira Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩro kĩa mũciĩ wa Matu-inĩ nĩ ahonokirie na ningĩ tua itua rĩa kũmũrũmĩrĩra na gũtũũra thĩinĩ wake matukũ makwa mothe marĩa ngũtũũra muoyo-inĩ ũyũ njuge ona niĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩikaro gĩkĩ nĩ tũrokĩte o mũthenya ũngĩ haha rĩrĩa kĩaya gĩkĩ kĩrendaga gwenjwo na tũgĩkĩarangia na bamĩrĩ na magĩtũhe rũgano o ta rĩu magĩtũhe ũmũthĩ na njuge nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũndũ waku tata nĩ ũndũ ũguo anyitithanire mwanake ũyũ gwĩtwo Kairũ na mutumia wake ogwetwo Eunice na mahoya marĩa wamahoire nĩmo mamatũrĩtie koguo rĩ kĩrathimo gĩa tata nĩ kĩrathimo kĩa bata na niĩ njuge atĩrĩrĩ bwana Karanja andũ aya nĩ agwitũ na ndiroĩ ũguo tene ndiamenyete ũguo no cũcũ wao nĩ ndĩrakĩmũĩ mami wa Kairũ na nĩ agwitũ na mutumia ũcio nake tata wao nake no agwitũ twĩ neighbor no mĩgũnda ĩtatũ ũkũthiĩ nĩgetha ũkinye kwao koguo nĩ agwitũ na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega Ngai nĩ amũrathimĩte na no agũthiĩ na mbere kũmũrathima toguo aria aingĩ moigĩte nĩ tondũ wĩtĩkio na Jesu rĩrĩa ahonagia andũ ameraga wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhonio rĩu na inyuĩ wĩtĩkio wanyu Eunice nĩguo gwĩkĩte maũndũ maya mothe
na njoke njuge kaundu kanini njuge kuri ndi turacemanĩtie na Eunice handu hangi oritwo nĩ thayũ mũno gwĩciria nĩ araririkana he handu athiaga kũrutĩra mũtumia ũngĩ wĩra na mũtumia ũcio mwathani aramũhurũkia. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa amũhurũkirie Eunice anga hau nĩho aigĩte kĩĩrĩgĩrĩro gĩake gĩothe. Rĩu rĩ thutha twathika mũtumia ũcio thutha wa thikũ ithatũ tũgĩcemania na Eunice akĩnyona hĩtũkĩte akĩnjĩra Wacikũ rũgama hena ũhoro mũhiũ. Ngĩmũria nĩ ũhoro ũrĩkũ na ndahiũhĩte mũno tondũ ndĩ handũ ndathiaga. Hena ũhoro mũhiũ rũgama ngeria kũmwĩra aca nĩ hiũ hiĩ rũgama. Ngĩkĩrũgama nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ akĩnjĩra niĩ rĩ andũ maranjĩra nyina wani nĩ arakuire na ndakuĩte niĩ hwaĩ arakĩhũrĩire thimũ na no igua nĩ twamũthikĩte na twarĩ ona ũyũ mocarĩ na agĩkĩona nĩ twakĩmũruta mocarĩ twathi twamũthika. Akĩnjĩra rĩu rĩ arahũrĩire thimũ hwaĩ aranjĩra ndoke gwake wĩra ũmũthĩ kwanja nĩ hau haku nduka-inĩ ndamũkorire. Rĩu rĩ akĩnjĩra ndoke ngarute wĩra na rĩu nao ndathiĩ gũthiĩ andũ makanjĩra nĩ arakuire nĩ maheni matheri. Nĩguo ndakĩmũrire reke ngwĩre tũmwĩtaga wa Maina. Ngĩmwĩra wa Maina nyina wani nĩ arakuire we tũrarĩ nawe mocarĩ na ũramuona na tũrarĩ raini-inĩ na ũramuona tũracoka tũrathi tũramũthika na ũrarĩ kũu na ũrona nĩ arathikirwo rĩu kwoguo etĩkia. Bwana asifiwe. Na ngũgĩciria twakĩaria ũguo rĩ nĩ wahorerire tiguo na rĩu nĩ wagĩtĩkire nyina wani nĩ akuire. Kwoguo rĩ Ngai ũũ nĩguo endaga gwĩka ũũ ekĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Atĩ kĩĩrĩgĩro gĩake onete ta gĩathira nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio arathiaga kũrutĩra wĩra no rĩu rĩ Ngai arĩ na njĩra ĩngĩ amũtemeire nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩkinye. Kwoguo rĩ Ngai nĩguo ekaga kairũ na no agũthiĩ na mbere kũmũrathima na ũguo mwanyitanire mũthenya wa mbere na mũkĩenderera mũgĩtũrania atĩ Ngai nĩ agũthiĩ amwĩkĩte maũndũ mega na mahoya macio ũrahoya na wĩtĩkio ũcio ũrĩ naguo atĩ Ngai nĩ agũtũma maũndũ mega na manene mekĩke mũno mũno mũno. Na othe arĩa makĩnyitĩte itemi Sophie, Juliet, kijana ĩno yetwo atĩa David na we ũyũ tukionaga kuria gwa kwibanga ona nie ndakena muno thenya umuthi to ndakuona life niguo ona amanyeki ni aroragira kwibanga ndo ti gukienda tondu riri ndo TV ikiri on kwenda na ndikihoria tondu ni okahori ni ngirораgira kwibanga mwega nigetho amati ni makimenyera magiwa no gugika urarugamia Bwana asifiwe. Koguo ni tukenetio ni uhoro uyu ona ni ndaigua ngikenete ni gukorwo ndi party ya uhoro uyu ugikirikira na magikara nyumba njega ona ni nguingira okuo na njikaria sofa set. Bwana asifiwe. Tondu mena thaka ona gukira iria citu tuikaragira ndagiciona ndio haha koguo ri Ngai ni amwikite maundu mega na kuma no aguthie na mbere. Yes riu ri ni ngwenda guthoma thaburi iria mutungatiri arenda ndimuthomere tondu niwe mutongoria wakwa ni kijana nake twendete muno tondu nitutwaranite nake karugendo karaihu na riu Ngai agakimukinyia hau. Kai tuthome ni tuguthoma thaburi ya 127 Psalms 127. I read from verse 1 to verse 5 na niguo muico na yugaga atiriri tiga nyumba yakirwo ni Jehova aria mamiakaga marutaga o wira wa tuhu guca Jehova amenyereire itura murangĩri araraga ehũgĩte o mana nĩ tuhu mũgĩũkĩraga rũcinĩ na ngekenya ningĩ mũgatukagĩrwo o ũguo mũgĩkoma mũkarĩaga o irio cia mĩnoga mwendwa wake amũheaga o ũguo etoro. Ciana-rĩ nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova maciara ma nda nĩ ngerenwa ta mĩguĩ guoko kwa njamba noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte mũnyinyi. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũiyũrĩtie thiaka wake ũguo acio matigaconoka rĩrĩa mekwaria na thũ ciao kĩhingo-inĩ. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria
na uria gutariĩ rĩu na uria gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Karibu sana mchungaji. Mwathani arogocwo. Amen. Tukurugama na iguru tuge Ngai wakwa niĩ nĩ ngenaga mũno mandecũrania ũrĩa we ũtariĩ gĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na service kũhingũra nyũmba ĩno ya ithe na nyina wa Maina. Ũguo nĩguo tũmenyerete kũmeta gũkũ ngũĩ. Okay. Ngai wakwa niĩ nĩ ngenaga mũno ma ngecũrania we ũrĩa ũtariĩ ngona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni igĩkũgoca. Irĩma nĩ ikenagia maitho mũno na karũhuho no kangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Tũikare thĩ nĩ tũkũrĩkia hau hangĩ. Kei tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe mweke na nĩgetha ũtũririkanie wendo waku. Twahoya atĩ mahinda marĩa manini tũngĩikara gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ithe witũ na Mwathani witũ tũmenye wendo waku na nĩgetha tũwĩkage, na nĩgetha na ithuĩ tũkũgocithagie nawe ũtũrathimage o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Mwathani witũ. Amen. Eroreri a Ngugi wa Karanja MCTV, the Murio family, na Ngugi wa Karanja we mwenyewe, na tũrĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũrĩ na CEO witũ wa Fineland Properties Limited, na tũrĩ na ene gĩikaro gĩkĩ ithe na nyina wa Maina, nĩguo tũmenyerete kũmeta, na andũ a itũra rĩrĩ tũtongoretio nĩ maitũ harĩa mami wa Masha na Juliet, na tũrĩ na warĩ leader Mrs. Manyeki, na ithuothe tũkĩte. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Martin Gĩthĩnji wa Kamau. Ngugi no ũkorwo ndũĩ atĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩakwa mũno mũno mũno. Tondũ rĩrĩa ndokire gũkũ around 2012 ndaikaraga haha. Mami wa Masha nĩwe wahete nyũmba haha opposite. Ũguo wa Maina akoretwo arĩ njirani yakwa. Ndauma hau ona ndagĩa mũtumia nĩthi ngĩikara harĩa hakuhĩ thoko-inĩ ya mbũri. Ningĩ ngĩcoka ndaikaikara hau ngĩũka ngĩikara haha. Rĩu wa Maina ararĩ neighbor wakwa, immediate neighbor wa rũgarũgiri rũu hau. Ithuĩ nĩtũronaga na Maina kĩroko thaa mũgwanja na hwaĩ-inĩ. Na ũhoro ũcio kũheanaga nĩ wa ma. Wa mbere no nyende kuga atĩ okorwo kũrĩ mũtumia ũrĩ kĩo nĩ mũtumia ũyũ. Rĩrĩa kwarĩ na COVID Ngugi 2000, mũtumia ũyũ nĩ anyitĩtwo athiĩte kũrĩmia na gũkũ Maragwa na agĩtwarwo quarantine. Akuĩtwo na kĩrori agĩtwarwo quarantine. Ciarĩ thikũ cigana? 14. Agĩtiga twana gũkũ tũtarĩ mũtu. Ũrĩa twakĩrĩra guo haha warĩ mũnene tondũ twakĩrĩ neighbor haha. Na babu wa Masha gũtigĩrĩra twana nĩ tũrathiĩ kĩ thukuru. Ũguo nĩ mũtumia ũrĩ kĩo kĩnene. Wa kerĩ mũtumia ũyũ nĩ endete Ngai. Nĩ mũkristiano witũ wa harĩa St. Stephen's. Na nĩ endete Ngai na nĩ arutagĩra mũno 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 tondũ wa wĩra wa Ngai. Na nĩkĩo kuona Mrs. Manyeki haha okĩte nĩ tondũ nĩoĩ wendo wake na nĩoĩ kĩo gĩake. Rĩu nake mwanake ũyũ wĩtagwo Macharia nĩ atuĩkire my brother, no akĩigua ndoka ndaikarire kwao. Na hĩndĩ ĩyo akoragwo Nairobi, nginya family yake agĩcokia family yake gũkũ nĩgetha maikaragie maitũ haha.
na kuma hĩndĩ ĩyo we are good friends and he is my brother. No nake nĩ njũĩ wendo wake na family ĩno no toguo gũkwĩragwo wendo naguo nĩ ũrĩ harĩ andũ maremagwo nĩ gũkĩra no nĩ tũkwenda kũgoca Mwathani nĩ tondũ wa Ngũgĩ wa Karanja na Ngũgĩ niĩ nĩ ngũiguagĩra tha tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aigana magwethaga on a daily basis na mũtumia ũyũ wĩtagwo wa Maina kĩndũ kĩngĩ arĩ gĩa gatatũ nĩ kĩndũ gĩtagwo kũrũmĩrĩria ũhoro consistency anyandĩkagĩra message ona ndahũragĩra thimũ akanyandĩkĩra message kanjĩra mũtungatĩri ũririkanie Ngũgĩ ũhoro wa nyũmba yakwa Mwathani akũrathime na ndarakwĩra ũndũ agoguo na rĩrĩa Juliet ndonire oka ngĩona rĩrĩa kinyita Ngũgĩ wega akĩmũtwara handũ gakora-inĩ akĩmũtarĩria ũhoro oro ũcio rĩngĩ umĩte na mĩena mĩingĩ Ngũgĩ akĩigua nĩ akwenda gũkana nĩgetha wa Maina aume hau akinya hau hangĩ nĩ tũkũgoca Mwathani mũno mũtikĩhũrĩre Ngũgĩ rũhĩ rwega tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Mwathani nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Fineland Properties Limited na tũcokie ngatho nĩ tondũ customer aitũ nĩo matũmĩte Fineland ihane ũguo ihanĩte nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Fineland Properties Limited na kũ-invest nao nĩ muona matirarĩa indo ciao marĩ oiki nĩ metĩkĩrĩte gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ David nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ nawe wa gwĩtĩkĩra gũtambũrũkia guoko gwaku na gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ rĩu ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩhoywo nĩ mahoya ithuĩ tiguo tũkĩhoera Ngũgĩ wa Karanja MC tũhoyagĩre Fineland Properties Limited tũhoyagĩre partners Mũrĩo the Mũrĩo family na nĩgetha Mwathani athiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega tũkiuma gũkũ kũrĩ ona andũ aingĩ metereire ũtungata na ũteithio nĩgetha nao makinyĩrwo nĩ ũteithio ũcio na makinyĩrwo nĩ kĩrathimo kĩu tondũ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ ndĩrenda kwaria ciugo cia Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Injili ya Mũtheru Luka mũrango wa 18 kuma 1 nginya 8 na ndikwenda gũthoma tondũ nĩ njũĩ rũgano rũrũ mwana rũigua kahinda kaingĩ no nĩ wega mũthiĩ mwĩthomere nĩ ngerekano ĩrĩa yaheanirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo ya mũtumia ũmwe warĩ wa ndigwa watũraga thiaga kũrĩ mũtuanĩri cira kũhoya kĩhoto gĩake na kĩrĩkanĩro gĩkauga mũtumia ũcio athiaga o kĩroko no mũtuanĩri cira ũyũ arĩ mũndũ mwaganu arĩ mũndũ mwĩĩ arĩ mũndũ mũũru augaga niĩ ndirĩ mũndũ njĩtigĩrĩte niĩ ndiĩtigĩrĩte Ngai na ndiĩtigĩrĩte mũndũ no nĩ tondũ wa kũrũmanĩrĩria kwa mũtumia ũyũ na nĩkuo ndaigua Ngũgĩ agwĩta consistency nĩ tondũ wa ũrĩa mũtumia ũyũ arokaga o rũcinĩ akaroka agĩkinya handũ akiuga atĩrĩrĩ ona harĩa itetigĩrĩte Ngai na niĩ ndirĩ mũndũ njĩtigagĩra mũtumia ũyũ nĩ ngũmũhingĩria nĩgetha njehererie gĩtango na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa consistency ũhoro wa kũrũmĩrĩria ũhoro wa kũrũmanĩrĩria na kĩrĩkanĩro kiugaga tũhoe tũtegwĩka atĩa tũtegũtigithĩria tũhoe tũrũmanĩrĩirie tũtegũtigithĩria twĩtĩkie Ngai thĩna ũrĩa ũrĩ na Kristiano tata wa kũrĩa gũgwĩtwo Igego nĩ tondũ marenda ũmũthĩ kũhoya Ngai mona ataikarire atokĩte mageciria nĩ pastor wĩna thĩna makauma kanitha ĩyo magathiĩ ĩngĩ makahoerwo makauma ĩyo magathiĩ kwago makaragũra magathiĩ kwa nabii makarathĩrwo mũndũ akaga kĩndũ gĩtagwo consistency Mwathani arogocwo Ngai agĩcoka gũka gũkũrathima rĩ harĩa wamũhoyagĩra rĩ agĩũka harĩa St Stevens Mũkũyũ ndaragũkora ningĩ wĩ kũrĩa kwa Mũbĩa agĩũka kuo ningĩ nĩ umire kuo ningĩ wĩ gwa komanda tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo kũrũmĩrĩria Bwana Yesu asifiwe amen na ndĩreciria consistency no kuo kũrehaga persistence ndĩtiguo consistency nĩ kuo kũrehaga persistence kũhoya ũrũmanĩrĩirie ũtegũtigithĩria nĩ twaigua ũhoro wa nyina Maina ambĩrĩria kwĩgwatĩra nyũmba kũrĩa kĩharo rĩ ndakinyire o hau oka gũkũ akĩambĩrĩria kũhoya akĩaragia acamania na mũndũ agamwĩra ona mũtungatĩri ndaramuona akamũtũmĩra message acamania na mama Masha akamũririkania acamania na Mrs Manyeki akamũririkania
acamania na Juliet akamwira akirumaniriria na nikio turi ha muthenya wa umuthi. Amen. Nini ndaigua tata atukiteithia muno tondu ni aguteithia mwanake we haria witagwo Mapesa. Ona akimwethere mutumia tondu ri ona akebe akabote bai tukwira hikari nderu niguo irerehire koguo ni turona ni arahuna wega tirio ire na thina ngwiciria onake no kwiaria tata ni oraruta wira mwega no ngwiciragia ngugi uguo kugaga twiciragia muci uturagio ni indo ni mbeca we have tutio concept ya kihiko niki umuthi niguo ndamenya tondu agiko nyina Maina araikaraga nyumba iyo na no igwa miaka 18 na ni maturainie na muthuri wake aya ti primarital counseling mambite kuheo no igwa primarital counseling yale ukahaha uka no ni tondu wa wendo ni tondu wa gutua matua mega na marumu andu aya ni maturanitie kihiko gitikire kihuthu no turagiana na kio ngugi ora ithuĩ gĩtuonetie rũkũngũ no twĩkĩte atĩa no twĩyũmĩrĩirie Wamanyeki tutikwenda kũmũria arĩ na mĩaka igana na mũthuri wake yake nĩ njũĩ no korwo nĩ ĩkĩrĩte 50 ĩrĩa maikaranĩtie na mũthuri wake na no eyũmĩrĩirie ti kũhũthũ ti ũrĩa gĩkĩega nĩ kũgiginyana David tutikũmũria ũhoro wake no korwo nake no kĩmuonetie rũkũngũ no arĩ okuo no ekĩte atĩa no eyũmĩrĩirie kũrĩa guothe mũndũ arĩ kana nĩ kũu ũraruta wĩra ti kũhũthũ ũndũ ũmwe twathomithio nĩ nyina Maina nĩ kwaga kũnoga nĩ kwaga gũtiganĩria nĩ kũrũmĩrĩra tũtekũnoga Daudi arauga gweterera ndetereire mwathani o ũguo njĩkĩte atĩa ngirĩrĩirie korwo nyina Maina nĩ aranogete akora nĩ angĩagĩra na mũciĩ aca korwo mũthuri ũyũ nĩ aranogete nĩ mũtumia wake akamũingata ũmũthĩ nĩ angĩarathimwo igua no ngiumĩra gũkũ Mũkũyũ ũhũre kona igĩrĩ rĩ ndũngĩragĩte mũndũ bakwĩrwo no ngiumĩra gũkũ Mũkũyũ ũhũre kona igĩrĩ bakamũheria no mũriri atĩ no mũriri etereirwo irigũrĩre nĩgetha nao harĩa hangĩ hatigarĩte mamũninũkie ũguo nĩguo thũ yũkaga na maheni magũkũhenereria nĩgetha wage kũrũmĩrĩra wĩgwatĩre kĩrĩa mwathani akũigĩire nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno wa Maina nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ eroreri akwa na ithuĩ tũkire mũthenya wa ũmũthĩ let us learn the art of consistency and persistence. Let us learn the art of persistence na Ngai tondu ndahiũaga na ndaceragĩrwo tondu ndatĩraga no arĩũka mwathani arogocwo tugarũrũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre Ngai no aroka kĩrathimo kĩu Ngai akwĩrĩire nĩ aroka gwĩka atĩa kũhingia kĩrathimo kĩu Ngai akũigĩire nĩ aroka gwĩka atĩa kũhingia ndũgakue ngoro nĩ tondũ wa twana tũu twaku ndũgakue ngoro nĩ tondũ wa mũthuri ũcio waku mweke ũcio Ngai akũigĩire nĩ waku na kĩrĩa Ngai ugĩte nĩ gĩaku gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunya ũmĩrĩria kirĩrĩria thiĩ na mbere na kũhoya thiĩ na mbere na gwĩtĩkia umbũra na kanua nĩguo twerwo nĩ wa Maina kuga nyũmba ĩno ti yakwa niĩ nyũmba yakwa nĩ njũĩ nĩ ĩroka nĩ ndetia ngũgĩ gũkũ ngũgĩ ona ngĩraregire kũigua mĩario itũ na ngĩraregire kũigua mahoya ma wa Maina tondũ aramwĩtagia na kanua na akamwĩtia na mahoya na nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ this is divine and we really want to thank God no tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wothe wandetĩkĩra gũtwarana na Ngũgĩ wa Karanja MCTV na inyuĩ mũtekũnoga mũkauma project ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana ya gatano na mũtinogaga mwathani amwĩke wega na mũrathime ona rĩu torĩa kĩrĩkanĩro gĩgũtũririkania tũtikae kũnoga nĩ ũndũ wa gwĩka kĩ wega tondũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya no tũrĩrĩhwo no nĩ twaga gwĩka atĩa kunoga ogo tutire na rumu ya kunoga thie na mbere na gwika wega ndukauge ni wikire wega muno tondu na kiu urakiheana ri ithe to Ngai ugikuhete uragio niki wi nakio utaheirwo kiu uri nakio ni Ngai ukuhete David ndukanoge ni tondu wa gwika wega ti kuhuthu gwika wega ni kuri thogora no nakuo ni kuri kirathimo kinene Ngũgĩ wa Karanja onawe uri o nyumba ya 67 no twĩraga kwenda gũkinyia nyũmba 1000 oro nawe ndũkanoge nĩ ũndũ wa gwĩka wega
Rimwe twiciragia ati wona tweka wega andu ni gukena megukena ni tugucokerio ngatho no kwahota kwa gukorwo ari uguo ona twahota gugucambia ona twahota gukumena ona twahota kwaria uru ona ndugeterere ati wa Maina ati agie ngatho no ciage na ndirauga ni wa Maina uyu no ndugeterere ati mundu wothe wathi guteithia ati muricamanagia nake akenete ari na ngatho ona no ukorwo ni waigua ona matambite kuga ni wega tata rauga guku gukiri na kana ona ko gwiciria Rora bathira bangi marauga atiriri ti mathiru ona tata nguiguite uga mukage gukwa muthenya kwenda kumara tutingihota guka o muthenya no gwetha wagi no uhoro wa ma ni atiriri wa Maina ari ona tumaundu tungi tukumugia na nikio twaheo namba twerwo tumu support no mundu ndagekage wega nigetha mundu ucio ngione weka wega ugeka wega era mundu ratwirire ni Bishop Kamuro twiraga ati wona weka wega tenda wema na ukae hapo usitende wema na uende zako tenda wema na ukae hapo na utende wema mwingine na utende wema mwingine na Ngai ni ari kurathimaga na ni ari wikaga andu kae kunoga ngugi wa Karanja nondu wa guteithia andu aria mabataire riria rothe mwathani akuhe mweke wa gwika wega ikaga wega tondu nake Ngai ni ari kurathimaga na ni ari gwikaga wega ithu ihoya ritu tugaga we ugithi na mbere na gwakira andu nyumba ici we mwathani ndagage gwakire teno agigwakire na nene ithe tiguo na muri amukira amwakire amwirire atia kwe amukira amukire amukire ona akiambiririe riu kwamukira na kuga iria yeragwo wakaga makuyu wake nene gukireo na Ngai tondu ni aiguaga ona ucio wiciragia ni kurumana ni mahoyaga mega Ngai ari kuhe nene tondu ndungiruta wira ta uyu Ngai acoke atia agutiganirie oro nawe ni agukurathima riu ni rio ihoya ritu ati Ngai arathime ngugi wa Karanja MCTV Ngai arathime Fine Light Properties Limited Ngai arathime family ya Murionari othe matunyitagirira mari guku bururi-ini na aria mari nja wa bururi mwathani amweke wega na amurathime aroya iheo cianyu na igongona ici ciothe na maundu maria mothe murutaga tari kigongona mukurutira Ngai na nigetha akiamukira na inyua mwihundukiria mung'etheria murathime arathime mawira maria murutaga ma kwandikwo maria murutaga ma wonjoria na kuria guothe mwinogagia nigetha muonage uteithio wanyu wa muthenya mwathani amurathimire kuo muonage indo njiganu cia gwiteithia cia kuhingagia mabataro manyu cia guteithagia andu aria mabataire ona cia kurutaga ni tondu wa utungata wa Ngai mwathani amurathime na amweke wega na riu tukwenda kuingira igongona-ini ria kurathima nyumba ino na nigetha family ino ingire nyumba-ini ino irathimitwo ni mwathani na ni twathomerwo ciugo ati tiga nyumba yakirwo ni Jehova nyina Maina aria mamiakaga marutaga wira wa tuhu guca Jehova amenyereire itura arangiri mararaga mehugite ona ni tuhukira rucini tene na tugatukagirirwo tugikoma tondu aria Ngai amendete amarathimaga uguo metoro twerwo horo wa ciana ni kirathimo kiumaga kwi Jehova maciaro manda ni ngerenwa ndenda kuga nyumba ino this is just a house ino ni nyumba inyue mukumitua mucie ane twerwo ni CEO wa Fine Light Properties Limited ati mureke oria muini wa kuria kwa Catholic inaga ati wona twarathimwo ni Ngai tutikariganirwo ningi riu twambiririe bara uguo turaturanitie na wendo uguo turaturanitie na urumwe wana Kairo ona riu tuturie wendo ucio ona riu tuturie ngwataniro ino twerwo mirango eno ena ituike thingo ici 4 ituike kindu kiria kirigitagira wendo witu andu rimwe marathimwo maria mahuna tata rimwe ni mathunukaga uguo noguo tungienda kuhoya tata uga ati guku ndari igua ngui riu ndagatuike nigua gwika atia akuigua ona riu wendo na urumwe na ngwataniro yo mumituria wa Maina wi mutumia wikio uthie na mbere na kuruta wira na kio muthuri uyu no akurutire kuria kwanyu yego umuheage gitio ta uria wikaga uturia umuhete gitio no mwendete no mutiragirire tondu ithu tiwe ungikurehete guku ungirio kuria yego tiganewe umuheage gitio no mutiragirire wega andu aria no makiri na thuri haha na ndige kana me haha
Tau ndaigua Juliet arugama hau na ndanauga muthuri wake etagwo atia. No igua ria tatauga nginya mutigaire ni aramugweta. Ona ni ngugi uramwira no ni ahurukire. Atumia aria mari gitio muno na athuri ao. Ona ithuĩ tuturie gitio kiu. Na wendo ucio nie ni njugaga na ndigukenda kwaria muno ndeto icio. Ati ingirwo thie ndehe mutumia omwe njui mwega. Jo tathio ndehere mutumia uyu mwega ngatha ingirehe uyu. Wetagwo Mrs Manyeki. No mutumia wa goro muno. Na ndunaiga waku. Ingetia mutumia ingamba kurehe uyu ngatha. Kama kwaria wa. Waigua ria kugia handaga ngui, riu enda kuhanda ngui gwakwa. Shindwe katika jina la Yesu. Niki wanyambararia guo. Niki wanyambararia guo. Ni wira uria urutaga mwega. Ni tuike. Ndakwira mundu wothe uwi Mr Manyeki, thi mutimu uwi Mrs Macharia. Aturaga na thuti na tai na ni aritaire. Hari okamukora kana thaa 11 cia kiroko. Thuti na tai ari mutheru. Mutumia uyu ni mutumia wa goro. Ana mutumia wiriragirio ni andu aingi. Ukinyire oro hau Amanyeki. Oni urutaga wira mwega. Amaina. Muthuri ucio aheo gitio. Tondu niwe wakurehire ku. Guku. Andu tikwenda kwaria ndeto icio ikire hau. Tukwenda kuingira igongona-ini ritu na nigetha turathime nyumba ino tugukirugama na iguru nigetha tugukinyitie kibungo gia keri tukiine gia gatatu Macharia. Gia gatatu ni kiriku? Thiaga guku thi njiguaga nyoni gikugoca irima-ni ikenagia maitho muno na karuhu honoka ngenagia ngoro yakwa riu ni gukuinira ni undu wa uria wi munene ngoro yakwa riu ni gukuinira. One wa Manyeki ni akua kau ni undu wa uria wi munene ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesu Kristo akuire tũhonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra ni undu wa uria wi munene. Ngoro yakwa riu ni gukuinira ni undu wa uria wi munene. Mukuri Jesu riria agacoka anyinokie muciĩ wa iguru. Niĩ ngatura ngumagia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Na rĩu tũnganĩte haha ithuothe ithe na nyina wa Maina tũrĩ na representatives a Mũrĩo family matongoretio nĩ Ngugi wa Karanja. Tũrĩ na CEO wa Final Property Limited, ona tũrĩ andũ a itũra rĩrĩ nigetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotithia ithuothe tũrĩ ngwatanĩro kũhota kũgĩa na mũciĩ ũyũ, na nĩ tũkwenda kuga atĩ nĩ Ngai wĩkĩte ũũ na nĩ magegania maitho-inĩ maitũ, na nĩ tũkwenda kũmũgatha na ningĩ tũmũcokerie ngatho. Ningĩ tũhoe atĩ Ngai etĩkĩre kũingĩra nyũmba-inĩ ĩno na nĩgetha atũranagie hamwe na ithe na nyina wa Maina marĩ gũkũ, monage thayũ wa Ngai, monage ũtugi wa Ngai na monage kĩrathimo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Ithe witũ wa igũrũ, we watũheire mũrũguo Jesu Kristo atuĩke ũtheri na mũtũhonokia, tũhe gĩkeno gĩa kũguũria ũtheri kũrĩ mĩoyo ya arĩa angĩ, na
kagerie tugucokagerie ngatho ithuene rathima wira uyu witu na irathimo ciaku ona urathime aria othe mareingiraga na makaumira muromo-ini uyu ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Na ni undu wa uria twihokete Jesu Kristo ona ningi ni undu wa utugi wa Ngai ni twahingura nyumba ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũrango waku Mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ. Na rĩu thayũ ũrogĩa kũrĩ andũ arĩa othe marĩikaraga na makarutĩra wĩra nyũmba-inĩ ĩno. Thayũ kũrĩ arĩa othe marĩingĩraga na makoima kuo. Thayũ wa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrotũũra nyũmba-inĩ ĩno. Rĩu nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno ya toro. Nĩ ngũkoma na thayũ na nyone toro tondũ we Ngai Mwathani nĩwe ũrĩikaraga ũmenyereire. Mwathani Ngai we ũtacũngaga ũikaraga ũrorete na ũgathikĩrĩria mabata ma ciana ciaku. Teithia thĩinĩ wa ũgitĩri waku ithe na nyina wa maina rĩrĩa makomete haha nĩgetha thutha wa kũhurũka magatonyaga mũthenya mwerũ mena gĩkeno ona hinya wa mwĩrĩ na wa ngoro nĩguo makũgocage we Mwathani mwene hinya wothe rĩu ona mĩndĩ na mĩndĩ. Au nĩ tondũ wa ũrĩa twendete Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tũkwenda kũrathima nyũmba ĩno ya toro na tuge atĩ ithe na nyina wa maina nĩ marĩonaga thayũ na gĩkeno marĩ nyũmba-inĩ ĩno na twamĩrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwathani rathima nyũmba ĩno. Amen. Ningĩ nĩ tũkwenda kũhoya nĩ tondũ wa nyũmba ĩno ya metha-inĩ o ta ũrĩa tuonete maandĩko-inĩ maku matheru ũrĩa andũ aku a tene manyitaga andũ ũgeni nyũmba-inĩ ciao naguo ũndũ ũcio ũgatũma mone irathimo. Tũma ene mũciĩ ũyũ mekage o ũguo. Nĩ twakũhoya ũrathimage arĩa othe ithe witũ na Mwathani witũ marĩtonyaga nyũmba-inĩ ĩno ya metha-inĩ. Mĩario ĩrĩa yothe mangĩarĩria gũkũ maũndũ marĩa mothe mangĩbanga marĩ nyũmba-inĩ ĩno ithe witũ na Mwathani witũ ona makĩaria ũhoro wa ũthii wa na mbere wa ciana ciao. Mwathani ũkoragwo ho mĩario-inĩ yao, ũkoragwo ho magĩcira na magĩcokanĩria no tũme makũigage mbere maũndũ-inĩ mao mothe. Nĩ twarathima nyũmba-inĩ ĩno ya metha-inĩ onayo twamĩrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Tũme andũ arĩa othe marĩceraga nyũmba-inĩ ĩno monage kĩrathimo gĩaku o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu. Haha harĩ na nyũmba ĩngĩ ya gũkoma. Ithe witũ na Mwathani witũ we nĩwe ũtũringagĩrĩria ũhoro wa kũnyitaga andũ ũgeni na kũmatugaga ĩrĩa bamĩrĩ ĩno ĩngĩgĩa na andũ mangĩmacerera ona rĩmwe rĩrĩa ciana ciao Mwathani ingĩcera nacio ikakomage thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Twahoya atĩ moka ũgatũmaga maigue gũkorwo ho gwaku kũrĩ hamwe nao. Ningĩ makoma haha magakomaga na makahurũka na magĩũkĩra magokĩraga manogokete na marĩ na hinya wa gwĩka wa kuona mũthenya ũngĩ mwerũ. Ona nyũmba ĩno nĩ twamĩrathima na twauga nĩ ndathime rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũgũthiĩ ũguo na nĩgetha tũhoere nja ĩno. Na rĩu nĩ twakũgatha ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa nja ĩno njega ũtũhete ya kũhurũkagwo. Teithia andũ arĩa othe marĩũkaga marehage kĩrathimo nayo mĩtĩ ĩrĩa ĩkũhandwo kũndũ gũkũ Mwathani ona gũkĩhandwo nyeki ithe witũ na Mwathani witũ tũmanage cionanagie ũthaka waku.
uthaka wa umbi waku o ndu umwe na mahiu na indo ciothe iria irikoragwo kuo twahoya matikanone uru ona uriku nja-ini ino ni undu wa mutuhonokia na mutugitiri Jesu Kristo. Amen. Anu Mwathani ni twagucokeria ngatho ni tondu wa uria uguturehete ithuothe ukamurehe Ngugi wa Karanja uria wakuithirie murigo munene wa giikaro giki na umuhuthirite Mwathani na ukahuthira channel iyo umuhete ithe witu na Mwathani witu agakinyiria family ino kirathimo giaku. Twahoya ati ta uguo Mwathani enogagia ni tondu wa maundu ma andu aria angi onawe ithe witu na Mwathani witu witikire kumuthiagira onawe Mwathani witikire kumurwagirira ithe witu na Mwathani witu witikire kumuteithagia. Uguo noguo tukwenda kuhoya ni uyu ta uguo ya ugwitwo David wa Finland Properties Limited ithe witu na Mwathani witu ni twagucokeria ngatho ni tondu wa the Murio family ari othe Mwathani manyitaniire wira-ini uyu twamahoera ithe witu na Mwathani witu thie na mbere na kumeka wega na kumarathima. Ni thengiu ni tondu wa neighbors nyina wa Masha, ni thengiu ni tondu wa Macharia, twagucokeria ngatho ni undu wa Juliet, ni wega ni tondu wa Mrs Manyeki, ni wega ni tondu wa tata na andu angi ari othe Mwathani maranyitaniire utungata-ini uyu uturirikanagia mundu uria uteithagia muthini ni wa gwatagia ngwatio. Ithe witu na Mwathani witu twahoya witikire gucokerera andu acio othe na njira ya mwanya umarathime o kumarathima umararamiria mihaka na kuo guoko gwaku guture kuri iguru riao. Aru ningi ni tweneana moko-ini maku Ngai anigaura maundu maria mangi mothe tutigitie ma muthenya uyu witikire gutwarana hamwe na ithuĩ na guturathima. Nake Ngugi wa Karanja agithie na mbere na kwirutaniria nigetha akinyanirie kioneki giake ati agakorwo Mwathani ateithitie andu aingi o uria ungimuhotithia. Ithe witu na Mwathani witu twamuhoera umuongerere hinya umuongerere kio muhe ũgima mwega wa mwiri nigetha Mwathani akahota gukinyaniria matanya macio ario ritwa riaku riture rigocetwo na rikirirwo na wandu aingi mature magunikite. Ukirathime Ngugi wa Karanja MCTV, urathime Finland Properties Limited, urathime Eroreri na partners aitu othe ona muno makiria turathime ithuothe tugukite no makiria urathime family ino ya ithe na nyina wa Maina. Au ni twamarathima twameta arathime o hamwe na ciana ciao hamwe na arĩa othe metainwo na giikaro giki ona kĩo giikaro giki giothe ni twakirathima na twamũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ. Nakĩo giikaro giki twakirathima in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Mwathani amũrathime amwĩke wega. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Thank you and God bless you. Gaikarate ata mundu utari na mwihoko muthu. Ngwiciria nduria guikarite. Guku niko ningi wande. Riu guku niko Finland Properties Limited. Guku niko Finland. Etagwo Genesis Phase 2. Ona ingionete ikaraga. Ai no. No atanagiuka ri. Nduguyuke wake guku. We wambe uke. Mugunda ni guku thi. Mugunda ni guku thi. Ukawae mugunda. Genesis Phase 2 tunayo haha. 50 by 100. Neighbor ni uyu. Ochiongiri. Uria. Mwakihitania no ni ukuhitania no uyu. Ndera atiriri. Oigwa rekwarire njoro menya kwina bara. Kwina mai. Kwina rami. Na mai ma kurima. Na thukuru. Koguo no wake. Na wambiririe uthomithagie ciana ciaku bure. Na ningi mundu ni aurora gwako na handu hega angeigithia. Kemwere. Goko ni Genesis Phase 2 Finland Properties Limited. Namba ito ya thimu ni 0768889923. Ohora thimu yo waria na CEO CPA CPA David Thogo. Kana oke kule mwana wake no Mentor Plaza oke first floor F3 atokora ko uguo okore minji cito hau ono ngiona ta ikaraga no riuka atukuke ainuriwe Bwana aliyetwajiri kazi. Tuthiĩ.